mwanya Udure mugini daga dage Totire na kindu twetereire Wira waro tirie guthira Ugatindire waigua kiurio Rugendo ruru rugathira ri Mwathani aigire agoka ta muici Matawa manyu mutikahorie Thukie ngomwira niguo Hindi igaya kagaya ruo Aria theru tukigaya muoyo Na thumbi ya muoyo ĩtabuthaga Ugatindĩrĩre waigua kĩũrio Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Ũgukua mama matu-inĩ igũrũ Gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu muciĩ mũthaka Nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku Na nĩũkaheo taji ya muoyo Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya Bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra Nyume bũrũri ũyũ wa maithori Thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtika God is upon you. And even the psalmist said, you are created, okay, I am fearfully and wonderfully made. Bwana asifiwe. I am fearfully and wonderfully made. So in this life that we are living, it is good to know that you are a special being. You are a special being. You have the Spirit of God. So lastly, still in the book of Job 32 now, the book of Job 32 verse 4. The book of Job 32 verse 4. Job 32 verse 4 says, the book of Job 32 verse 8. 32 verse 8, not verse 4, verse 8. Job 32 verse 8 says, but there is a spirit in man, and the breath of the Almighty gives him understanding.
Bwana asifiwe. I repeat again. But there is a spirit in man, and the breath of the Almighty gives him understanding. Bwana asifiwe. So this breath of the Almighty, it is the one that gives us understanding. And that is why we are different from other animals, because we have that understanding. God has given us that spirit of understanding. Bwana asifiwe. And even as we start our service, I pray that that spirit of understanding will help us to get the teachings of the day. Bwana asifiwe. We become the seed that fell on the fertile ground. Hallelujah. So let's stand up on our feet as we pray. Tunapoanza ibada ya leo. So I just request you to stand as you meditate about that you are a special being. The spirit of the Almighty, the breath of the Almighty is upon you. Bwana asifiwe. So let's pray. Dear Lord, we thank you this morning. You have reminded us that your breath is upon us. We say thank you for the gift of life, dear Lord. We are gathered here to praise you, to worship you, to exalt you, to magnify you. In the mighty name of Jesus. Even as each and every one of us, dear Lord, gets into this moment of prayer, my God, to tell you that you are great. In the mighty name of Jesus, just go before the Lord, telling him that he is almighty. Mwambie majina yote mazuri ni yake. In the mighty name of Jesus, just tell God thank you for this Sunday. He has given you life. He has blessed you. In the mighty name of Jesus, we enter your gates, dear Lord, with thanksgiving in our hearts. Tunasema ni asanti Bwana. In the mighty name of Jesus, we may not have all that we, dear Lord, we desired, but we have one thing, my God. We have your breath. We have your spirit. In the mighty name of Jesus, we may not have all the things that we want in this life, but we thank you, my God, for the gift of life. In the mighty name of Jesus, pokea sifa na shukrani zote Bwana. Utukufu wote ni wako Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, you have reminded us, dear Lord, that we are special beings. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, since creation, dear Lord, you breathed your life upon us, oh Lord. In the mighty name of Jesus, we are not going to give up. We are not going to lose hope. In the mighty name of Jesus, our viewers will not lose hope. In the mighty name of Jesus, pokea sifa zote Bwana, pokea utukufu wote Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, wewe ni Mungu mwaminifu Bwana, wewe ni Mungu mkuu Bwana. Pokea utukufu wote, pokea sifa zote Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunakuabudu asubuhi ya leo. In the mighty name of Jesus, as living things, dear Lord, special beings, my God. Tunasema ni asanti Bwana, tunasema ni asanti Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, wewe ni Mungu mkuu Bwana, wewe ni Mungu mwaminifu. In the mighty name of Jesus, you are our strength when we are weak, my God. You are our provider. In the mighty name of Jesus, ninakuabudu asubuhi ya leo nikisema wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mkuu Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, hakika wewe ni Mungu mkuu, umetulinda Bwana. In the mighty name of Jesus, a whole week you have protected us, a whole week, my God, you have been with us. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, ninakuabudu asubuhi ya leo nikisema wewe ni Mungu mkuu Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, you have said that your house will be called a house of prayer. In the mighty name of Jesus, listen, oh Lord, to the prayers of your people, my God. Those who are gathered here, my Father, in the mighty name of Jesus, even those who are following us, my God, may you listen to them. In the mighty name of Jesus, tunasema ni asanti Bwana. In the mighty name of Jesus, you have provided for us. You have met us, oh Lord, at the point of our needs. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunasema ni asanti Bwana kwa wale wanakuja Bwana. Those on the way, my God, they are blessed of you, my Father. In the mighty name of Jesus, those following us online, they are in your hands, my Father. In the mighty name of Jesus, ibada ya siku ya leo iko mikononi mwako. In the mighty name of Jesus, dear Lord, we say thank you for the service that has ended, my God.
the morning prayers, my Father. Tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu Bwana tukisema wewe ni Mungu mkuu. In the mighty name of Jesus. Pokea utukufu wote Bwana. Pokea sifa zote Bwana. In the mighty name of Jesus. We pray, dear Lord, for all dear Lord, the workers here, they are blessed of you, my God. The camera operators, they are in your hands. In the mighty name of Jesus. Those playing the instruments, they are in your hands. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Dear Lord, we also pray for the technical team. Dear Lord, we say that they are going to work in one accord to glorify you, to honor you, my Father. We worship you, we glorify your name. In Jesus' name we do pray. Amen, amen, amen. Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine, hakuna aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna, hakuna aliye kama wewe. Hakuna, hakuna aliye kama wewe. Twasema kuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Baba mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Baba mwingine aliye kama wewe. Sema hakuna Mungu mwingine, hakuna aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Sema hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine. Inua mikono yako juu, sema hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Hakuna aliye kama wewe. Wasema Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna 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 kama wewe. Sema hakuna, hakuna, hakuna
hakuna kama wewe, jina lako liabudiwe, hakuna kama wewe, twasema hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, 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 twasema kama ewe, twasema hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna Yahweh, ewe twasema, twasema sisi Bwana, ewe twasema hakuna, ewe twasema hakuna, hakuna ewe twasema kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, twasema hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Bwana. Asubuhi ya leo Bwana tunasema hakuna kama wewe. In the mighty name of Jesus. That is our prayer this morning. Hakuna kama wewe Bwana. In the mighty name of Jesus. You are our source of hope. You are our refuge, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We call you Ebenezer. We call you Yahweh. In the mighty name of Jesus. Muweza ya yote Bwana. Alpha, my God. Omega, my Father. The beginning and the end. In the mighty name of Jesus. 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 You are able to do exceedingly abundantly, my God, beyond what we can think. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asanti Bwana. Tunakuabudu Bwana kwa utukufu wako. In the mighty name of Jesus. Creator of heaven and earth. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunakusifu Bwana. Tunasema wewe ni Mungu mkuu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa zetu Bwana. Pokea utukufu wote Bwana. In the mighty name of Jesus. You are worthy to receive praise. You are worthy to receive honor. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Majina yote mazuri ni yako Bwana. Prince of Peace. Almighty Father. Tunakuabudu asubuhi ya leo. In the mighty name of Jesus. Tunaomba uwepo wako uende nasi. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tuhurumie asubuhi ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. May you visit the weak and give them strength. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. May you visit the sick and heal them, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wewe tu ni wa kuabudiwa. Wewe tu ni wa kuinuliwa Bwana. In the mighty name of Jesus. Pokea utukufu wote Bwana. In the mighty name of Jesus. You are faithful God. In the mighty name of Jesus. Lion of Judah. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tumeona utukufu wako Bwana. Tumeona nguvu zako Bwana. In the mighty name of Jesus. Since the start of the year, my God, umekuwa na sisi Bwana. In the mighty name of Jesus. Sio nguvu zetu Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa zetu Bwana. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana.
tembea na sisi Bwana. Have your way, my God. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo, zaidi ya niombavyo, zaidi ya tarajio. Unaweza kufanya, unaweza Bwana, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. You are Yahweh, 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, you
miracle worker. You are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Yahweh, Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, Yahweh, miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, destiny changer. Come and change our destiny today. Come and change our destiny today. Destiny changer. You are a destiny changer. Come and change my destiny today. Come and change my destiny changer. You are a destiny changer. Come and change my destiny today. Come
Your name is Yahweh Jehovah. You reign from everlasting to everlasting, O Lord. There is none like you, Almighty Father. There is none to be compared unto you, Jehovah God. Alone, Jehovah God, you reign. Alone, Jehovah Father, you are worshipped. Jehovah, this morning, oh Father, we adore your name, oh Jehovah God. We glorify your name, Jehovah Father. Thank you for your love. Thank you for your presence, oh God. Thank you for your provision, Almighty Father. Thank you for everything, oh Jehovah God, that you have done unto our lives, oh Father. We never deserved, oh God, but your mercies, oh Jehovah Father. Your word says, oh Lord, that they are new every morning. Oh Jehovah Lord, we glorify your name. We worship you this morning. We call upon your grace, oh Father. We call upon your favor. We call upon your mercies. We call upon your spirit, oh Father. Let the Holy Ghost, oh Father, work upon our lives. Let your Holy Ghost, oh Lord, work in our minds, oh God, in the mighty name of Jesus. We are waiting upon you. We are waiting upon you, Father. May you, Jehovah Father, may you visit us, oh God, this morning and this day. From today, oh Jehovah Father, may your presence, oh Jehovah God, forever walk with me, Jehovah Lord. Forever walk with us, oh Lord, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, as you are with the Israelites, oh Lord, and you led them, oh Father, during the night, oh God. You provided them a pillar of fire. During the day, oh God, you provided a cloud. Oh Jehovah Father, you led them through. You led them through, Jehovah Lord. This is our prayer this morning. May you hold our hands, oh Lord. May you walk with us, Jehovah Father. Yahweh is your name. El Shaddai is your name. Ebenezer is your name. Yahweh is your name. We declare this morning that we are blessed of you, Jehovah Father. There is no weapon fashioned against us, oh God, that will prosper. Because Lord, you are fighting for us. You are fighting for us, oh Jehovah. Every altar that may be raised against our lives, oh Father. Oh Jehovah Father, the power that you have given us, oh God. Oh Jehovah Lord, this morning and this hour, we destroy them all and we start with your word. A word that says, oh Jehovah God, that you have given us power and authority. Oh Rida Sheba, oh for your love. You are Ebenezer. There is none like you, Jehovah God. There is none like you, Jehovah God. May you visit us today. Don't pass over us this morning. Do not pass over us this morning. Our Father, do not pass over us this morning. Do not pass over us this day, Jehovah God. We call upon your favor. We call upon your grace, oh God. May you walk with us. May you show us the way. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo ngũkũinĩra hingũra mawĩko maku nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ũkumagia igũrũ na thĩ wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo ngũkũinĩra ndigatiga kuga ũrĩ mwega Keira Baba ikariganĩrwo narie ndigatiga kuga ũrĩ mwega kuga rĩ Ngai marĩa mothe ũnjekeire Baba ikariganĩrwo narie ndigatiga kuga ũrĩ hatutasahau Bwana yale umetenda Bwana. Even now as we pray for all the candidates, my God, the grade 6, the grade 9 and the form 4, my Father, tunasema wewe ni Yahweh, my God. In their exams, my Father, you are Yahweh, my God. Just pray, just make a prayer for the grade 6, grade 9 and form 4. In the mighty name of Jesus. Dear Lord, we have our sons and daughters here, my God. In this altar, my God, the Ophilas Church, my Father, those who are starting their exams, my Father, grade 6, grade 9, my God, and also the form 4, my Father. We speak your presence to walk with them, my God. During this exam period, my God, they are blessed of you, my Father. We speak your protection, my God. In the mighty name of Jesus, we speak the spirit of remembrance, my God. In the mighty name of Jesus, maroho ya confusion tunaikataa, maroho ya sickness tunaikataa. In the mighty name of Jesus, tunasema wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. In the mighty name of Jesus, mahali wamefika ni wewe Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, even as they go to the next level, they are blessed of you, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, you know them by their names, my God. In the mighty name of Jesus, we speak a blessing to them. In the mighty name of Jesus, none of them is going to be sick. In the mighty name of Jesus, we speak divine health. In the mighty name of Jesus, this period of exam, my Father, we speak a blessing to them, my Father. Starting from tomorrow, my God, may you walk with them, my Father. In the mighty name of Jesus, we declare Isaiah 54:17, my Father, that no weapon fashioned against them, my God, that is going to prosper, my Father. In the mighty name of Jesus, tunasema ni asanti Bwana. Even for the rest, oh Lord, those who have closed school, my God, this holiday, my Father, we speak protection. In the mighty name of Jesus, may you hide them, my God, where the enemy cannot fight them. In the mighty name of Jesus, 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 tunaomba uwepo wako uende nao Bwana. The 2 months, my God, this holiday, my Father, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunasema ni asanti Bwana. Tunakuabudu asubuhi ya leo tukisema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. In the mighty name of Jesus, tunasema ni asanti Bwana for the gift of life this morning. We worship you, we glorify your name. Tunasema ni asanti, even as dear Lord we prepare to hear your word. Tunasema wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mkuu. We worship you, we glorify your name. In Jesus' name we do pray and believe. Amen, amen, amen. Let's clap for the Lord. Let's clap for the Lord. Hallelujah.
even as you start to greet one or two people in the presence of the Lord, welcoming them for this service. Just greet somebody, umwalike katika ibada ya siku ya leo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Amen, amen, amen. Hallelujah. Amen. Praise be to God. I'm happy this morning for the grace of God and His love upon my life. It have taken His mighty hand for me to be here and to stand before you this morning to share a word with you. And this word, it's a call to every one of us. And I would like us to read from the book of Isaiah, chapter number 21. Isaiah, chapter number 21, verse 11 to 12. Isaiah, chapter number 21, 11 to 12. Hallelujah. Tukifika hapo tuseme amen. Isaiah 21, verse 11, and I read, the burden against Duma, he calls to me out of Seir. Watchman, what of the night? Watchman, what of the night? The watchman said, the morning comes, and also the night. If you will inquire now, return, come back. Praise be to God. Nani anaya Kiswahili? Tusome. Kuna mtu akona Kiswahili? Tusome. Bwana asifiwe. Amen. Isaiah 21 verse 11. Ufunuo juu ya Duma. Mtu anayemlilia toka Seili. Mlinzi, habari gani za usiku? Mlinzi, habari gani za usiku? 12. Mlinzi akasema, mchana anakuja na usiku pia. Mkitaka kuuliza, ulizeni Joni tena. Amen. Amen. Be blessed. The word today, we all know about watchman. And most of the times, watchman spends the night either outside at night to guard. And the Bible says, there is someone calling from Seir and asking about the night. And sometimes in our lives, we may be in a night and going through some challenges in life, and we think that that night may not end. But everything that happens must come to an end. If a night starts, there must be a morning. If the morning starts, there must be a night again. So this morning, I wanted us to look at this word and ask God to give us another revelation,
not just about the night that we know, not just about the challenges that we go through, but there is a calling for rapture is near. The rapture is near. Ask yourself, I ask myself, if he comes today, we are all waiting for him, right? And that's why we are serving him. That's why we are here today, this morning, to ask him to walk with us, to ask him to guide us, to ask him to show us his face, waiting for that day. The question that we should ask ourselves, what if he comes now? What if he comes now? There are two eternities. There is hell and there is heaven, where paradise is. So, if rapture happens today, if it happens today, I may not know about you. You may not know about me. But inside myself, I know where I stand. I know whether I'm righteous or whether I fake it. Because sometimes we fake. We fake something that we don't have. We fake that we are righteous and we are not. We fake that we are good and we are not. But you cannot lie to yourself. I cannot lie to myself. So I know myself very well. The same thing to you. Someone is calling and asking about the night. And the answer that was given here is that the morning is coming, but also the night. This is a message of hope. But there is a mix-up, because he says the morning is coming, but also the night is coming again. The second night that the Bible says of coming, the night that the Bible is saying, it is the night of the rapture. And this one morning, it is a hope for you. It is a hope for me. That whatever I'm going through now, there is a hope that will come to an end. That pain will come to an end. That struggle will come to an end. That burden that you are carrying, one day, that burden will go off your shoulders. But the question is, what about the other night that the Bible is talking of? You have been given a chance to choose life or death. That is the best thing about our God. He has given us the choice. You either choose life or choose death. And the time is now. The time is now to know your stand. The time is now to show where you stand. The time is now to testify of our God. Because our God is able. We do not serve a lesser God. Our God is very mighty and very merciful. So if we call for another chance, He is there for us. He will give us another chance. You have been given a chance to serve. Serve Him as if there is no tomorrow. Not even tomorrow. As if there is no another second for you to serve. This might be your day. This might be my day. I don't know.
But if I were to live, ni nini naweza kuwa nimebeba kwa moyo wangu? Ni nini naweza kuwa nimebeba kwa moyo wangu yenye ita stand before God na ifanye nirithi ufalme? What do you have that will stand before God? This is the question that I want us to ask ourselves this morning, because the morning is coming, but also the night is coming again. So hiyo usiku ya pili isitupate kama hatujakesha. We should keep watch. We should keep watch. This is my urge this morning. This is my urge this minute and this hour, that we should keep watch, for the day is at hand. I may not have much. May God bless you, and may his favor be upon your lives. Amen. Amen. God is good. So let's stand up as we sing song number 94. We are going to be led by Mr. Kahora. Watiai matawa manyu, matawa ni manoka, dumanene kundo guonde, matawa ni magwatio. Watiai matawa manyu, more na wendo monene, mwathanie akuegoka, matawa ni magwatio na inywe. Watiai matawa manyu, wathanie akuegoka, matawa ni magwatio. Andu ngiri igereu maikaire makomete, na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka, na inyuĩ watiai matawa manyu, mũrĩ na wendo mũnene, mwathanie akuegoka, matawa nĩ magwatio. Ciĩko nacio nĩcio tawa na ndara tũhĩtithia, ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria, na inyuĩ watiai matawa manyu, mũrĩ na wendo mũnene, mwathanie akuegoka, matawa nĩ magwatio. Andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete, na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka, na inyuĩ watiai matawa manyu, mũrĩ na wendo mũnene, mwathanie akuegoka, matawa nĩ magwatio. Amen. Thank you. Mwathani agoco. Ngai akumio. Mwena thayo ndungata cia Ngai. Na niĩ ndĩna thayũ nĩ tondũ wa kũhonokio nĩ Ithe witũ Ngai, kũndeithia na kũmenyerera, kũnginyĩria wega wake na ũtugi wake. Tũkona mũthenya ũyũ wĩtagwo ũmũthĩ, twamenya ti ũrĩa tũkĩgitĩire wega nĩ tha ciake na ũtugi wake. Koguo ndĩna kĩama kĩa Ngai
kuma riria twirigaine aria twirigaine muthenya uria twirigaine Ngai ni amenyeire na akandongoria koguo Ngai amurathime na mwike wega inyuothe mukinyite thiini wa kigongona giki kia Ngai inyuothe mukinyite thiini wa utungato wa Ngai nigetha tutungate ni tondu ni ithuĩ tutuĩtwo matigari muthenya wa ũmũthĩ na tondu ndirenda kuoya kahinda kanene Ngai amurathime na mwike wega ni tondu wa tha ciake no tugi wake o hanini tondu ndirenda kwaria uhoro wa wĩra ũrĩa Ngai agũiteire thiini wa kigongona o ndagĩka nini ndute wĩira o hanini ni tondu ũndũ ũcio nĩ ũratũmire ngoro yakwa ĩgĩe na hinya ĩgĩe na ũhoti mũno makĩria ni tondu wa mũrutĩre wa Ngai wa wĩra mwathani agocwo ni tũkwĩrĩga ndingĩaga kuuga ũguo ni tondu nĩtũrenda ngoma gaconokaga ni wega tondu ngoma tũrĩ mũconoraga na ciugo cia kanua cia kanua gaitũ niĩ ndĩ na kĩama ndĩrenda kũraha ni tondu wa tha cia Ngai no tugi wa Ngai ni mwĩrĩga rĩrĩa twĩrĩga gũthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Icici mwathani agocwo rĩrĩa twĩrĩga gũthiĩ gũtwara mwanake witũ kũrĩa arutire rũbaru kũrĩa onire rũbaru ni rwari rũgendo rwari rwega na ni rwari rũgendo ngoma aharĩirie mbara ciake no nĩ wega andũ a Ngai tũkagwatagia matawa otoguo twerwo tukaikara tugwatĩtie matawa ma ngoro citũ nigetha tũkamenyaga njemo cia mũcukani Ngai akumio na tondu nĩ twambĩrĩirie haha na tũkĩambĩrĩria igongona haha andũ arĩa twarĩ nao haha kĩmenya kũrĩ ũgwati rekei tũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai nigetha tũmũrie rũtha rwa gũthiĩ rũgendo rũrũ na nigetha thabarĩ tũgĩkinya kũrĩa ĩkoragwo ĩhũthĩte ũndũ ũcio ndĩ na kĩama kĩa Ngai nĩ tondu rĩrĩa twathire na maũndũ makĩagĩrĩra mũno ndĩrenda kwaria ũguo nigetha mũngĩkorwo no waririe gwĩkorwo no waigire ũconoke kana ũcenjie mwathani agocwo nĩ twagĩthire tũkĩruta wĩra ũcio ũkĩrutwo na ũkĩagĩrĩra no niĩ ngĩcoka wareti yakwa nĩ yorire mwathani agocwo gũkĩrĩ makĩaririe gũkĩrĩ makiugire no ndĩrenda mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ageka atĩa agaconoka nigetha rĩrĩa wathiĩ wĩmenye wĩra ũrĩa Ngai akũhete ndũkanathiĩ handũ ngoma kũhũthĩre nigetha warie kiugo ũndũ ũrĩa ũgũthiĩte gwĩka ũtuĩke nĩ wĩra wa tũhũ mwathani agocwo nĩ tondu nĩ tũrekora twĩrutanĩirie mũno na thabarĩ no mũico wa ũhoro ciugo iria ũrĩcoka kũrekereria wĩra ũcio ũgakorwo nĩ weka atĩa nĩ wa tũhũ nĩ tondu tũrerirwo wĩra othe tũrathiĩ nĩ mũhothi koguo nĩ wega tũkamenyagĩra mũhothi witũ twarĩ mweri 20 wa 9 na niĩ nĩ ndamenyire ũyũ nĩ mũbango wa ngoma arenda ngoro yakwa ĩtũkũye ndĩrire kĩrĩa ngũgĩrĩte Mũrang'a kana kĩrĩa ngũgĩrĩte Icici no nĩ ngũkenera Ngai wa igũrũ nĩ ũgĩ ũmenyo na ũtaũku ndiaririe na Ngai akamũrathimaga tũgĩe indo nyingĩ nĩ ndathiaga gĩcagi na tondu ndathiaga gĩcagi andũ mũndũ ũrĩa twariganĩtie nake ngĩmwĩra gwathiĩ ũguo gũthiaga atĩa niĩ ndĩrathiĩ gĩcagi nĩ ndĩrenda indo na ndathiĩ mabata marenda mbeca ndoririo ũrenda cigana ndacokerio mũhuko ũngĩ nĩyo kĩ koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondu wa wendo ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ tondu tuo hinga kwĩ mweri 20 muthenya wa Monday nĩ ndahũrĩirwo thimũ kĩroko nĩ mwene ngari tondu ndamwĩrire nĩ tũrathire rũgendo rwega na tũrathiĩ thabarĩ njega no kĩndũ kũrathire wareti yakwa nĩrekire atĩa no wareti ndĩngĩmakia nĩ tondu indo ciothe tũgokĩra tũciĩke atĩa tũcitige akĩnjĩra he kanyamũ ndĩronire injini-inĩ ngĩthiĩ gũthima ngari yakwa oirwo aigua nĩ mweri ũmwe mweri 20 twarĩ ũthoni mweri 20 nĩ ndahũrĩrwo thimũ he kanyamũ ndĩronire na ndathoma kĩbandĩ ndona indo ici ndona nĩ indo cia ndĩrera Ngai nĩ wagĩrĩire nĩ tondu wa kũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku tondu yoraga kana ngoma arehire kĩũndũ kĩu tondu nĩamenyire mugĩrĩria twamugĩrĩria harĩa wĩra wake nĩ waga kĩ nĩ waga kĩene rĩu niĩ wareti yakwa yũre nĩgetha ndũkũye ũngĩkorwo nĩ watũyũ gũtũkũya wĩ ngari-inĩ wĩre Ngai akwohere akũhe ũgĩ ũmenyo na ũtaũku nĩ tondu wa mbara iria Saitani akoragwo aharĩrĩirie ndĩraheirwo wareti yakwa Monday indo ciothe iria ciarĩ hau indo ciothe iria ciarĩ hau wareti-inĩ yakwa nginya mbeca ngĩmũria ndũkĩreke ngũne igana rĩa akĩnjĩra aca ndikwenda ngĩcokeria Ngai witũ ngatho tondu nĩ njugaga atĩrĩrĩ thiea na mũhũthia na mathangania nĩ thigari cia kĩ
koguo ngagicokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa kũhũrĩra mũndũ ũcio mũhũri thĩinĩ wakwa ndiatetire ndianegenire ona ikorwo nĩ mwanegenire we wanegenire wĩre Ngai akũiguĩre tha angĩkorwo nĩ wanegenire kana ũgĩteta niĩ nĩ Ngai ndĩrambararia koguo tũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai tũthiĩ na mbere na kuoga na mathangania ũhoro-inĩ ũyũ na rĩrĩa rĩothe tũgũthiĩ ũtungata karĩa rĩothe tũgumagaria injiri ĩno ya Ngai ndũkana tũkũhe ngoro ndiki mwene wĩra ũyũ akĩrĩ ho na agĩkorwo ng'endo agathima na kilomita harĩ mĩnyamaro agathima na ratiri ũretanga kĩ tũgathiaga tũkaruta wĩra nĩ wĩimbire ũraimba kĩ mũndũ wa Ngai mũini waimba kĩ mũndũ wa Ngai mũreke tũtungate Ngai twĩna gĩkeno na gĩthe Ngai atuĩke wa kũmũrathima ngũiguĩte ndingĩhingĩrĩrĩka kũruta wĩra ũcio ndamwĩra atĩa gĩcagi nĩ ndathire ngĩrĩkia maũndũ marĩa mothe na ti thĩna wa mbeca tondũ nĩndakĩneirwo mbeca tũhũre rũhĩ nĩ tondũ wa gũkorwo na andũ atongu kanitha-inĩ thank you na mbeca ti ngoma tondũ ndabataraga mbeca na nĩ ndacionire na wĩra wakwa ũgĩthiĩ na ũndũ ũrĩa ndathiĩte ũgĩthiĩ na mbere koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega ndĩrenda tũthiĩ kiugo-inĩ o mĩhari ĩrĩ tondũ ti ihinda ti rĩakwa ndamwĩrire ona ingĩũka ndware ũhoro mũnene Ngai harĩ o kĩrĩa akoragwo aharĩrĩirie nĩgetha mũndũ akaigua ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũmenya wĩra ũrĩa Ngai agwĩtĩire thĩinĩ wa kĩgongona na thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai tũthiĩ Psalms ndĩrenda tũthome mĩhari ĩrĩ nĩgetha Psalms 71 tũgũthiĩ kamũhari ka 18 ndigũthoma ciugo nyingĩ nĩgetha tũthiĩte ũguo kamũhari ka 18 na ndĩrathoma mĩhari ĩrĩ tu twakinya tuge ameni twakinya rĩu reke tũigue ũrĩa ibuku rĩa Ngai rĩratwĩra itheru nĩgetha tũkĩruta wĩra ũrĩa tũraruta Ngai agĩte gũtũrathima na gũtwĩka wega tũtikanecokie tũtikanone wĩra wa Ngai tarĩ mũrigo rekei tũthome nĩ 18 ona ndakũra nduĩke ndĩ ona mbuĩrĩ Ngai menya kũndiganĩria Mwathani agocwo ona ingĩkũra ũtungata-inĩ ũtukũrũ togũkũra ngĩe na mbũrĩ nĩ gũkũra ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai kũgimara wega kiugo-inĩ kĩa Ngai mbuĩ cia kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ rĩrĩa Pastor Lucy aikarĩte harĩa thĩ rĩrĩa tumagarĩte rĩrĩa thiĩte na magũrũ kana rĩrĩa Thamweli umagarĩte ũgakorwo wĩ mũkũrũ kiugo-inĩ kĩa Ngai ũgakorwo wĩ mũkũrũ ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai atĩ ona magerio mangĩũka nĩ ũgũkorwo wĩ mũkũrũ Mwathani agocwo nĩ ũgũkorwo gũkũrana mahinda na mathaa Mwathani agocwo koguo nĩ wega atĩ ona ingĩkũra ona ndakũra nduĩke ndĩ na mbuĩrĩ Ngai ndũkanandiganĩrie Mwathani agocwo rĩrĩa rĩothe tũgũkorwo tũkũrĩte ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai tũhoe Ngai ndakana tũtiganĩrie nĩ tondũ bishop witũ nĩ atwĩraga ndakinyia hau mau mangĩ ngũmũhe maũndũ make makwa koguo nĩ wega tũkũre kiugo-inĩ kĩa Ngai na rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩheana ũhoro ũyũ wa Ngai ndũkanakorwo ũkĩheana maũndũ makwa rĩu nĩ ndamba kũmũhe maũndũ makwa tondũ uma ũira wakwa nĩ ngwendaga kũgathĩria Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie hau nĩkĩo kiugo mwandĩki akiuga Ngai ndũkanandiganĩrie ũhoya rĩrĩa ingĩhoya ciama nĩ witũ Ngai ndakanatũtiganĩrie nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũrutĩte kana wa wĩra ũrĩa twerekeire kũruta nĩ tondũ ona tũtirĩ tũrambĩrĩria wĩra Ngai ndakanatũtiganĩrie nĩgetha tũhunjanĩrie ũhoro mwega Mwathani agocwo o nginya ngakorwo nduĩke o nginya ndakorwo ndĩkĩtie kũmĩrĩria andũ a rũciaro rũrũ ũhoro wa hinya waku Mwathani agocwo atĩ tũrarĩrio ngorwo nyumagarĩtie ngumo ĩno ya Jesũ ũguo Pastor Lucy megũtungataga nĩ mekũmagĩrĩria mũndũ wĩ bũrũri wa nja bũrũri wa gũkuhĩ na bũrũri o gũkũ kwĩ mũndũ rĩngĩ ũkũrĩtwo nĩ hinya kwĩ mũndũ ũgũkoretwo atarĩ na thayũ no nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa kĩheanirwo nĩ ndungata cia Ngai nĩ tondũ wa mahoya marĩa mahoeirwo mũndũ ũcio akagĩa na hinya akagĩa na ũhoti wa kũhota gũthiĩ rũgendo Mwathani agocwo koguo nĩ wega tũkagĩaga na hinya wa Ngai
tukagiaga na hinya ni tondu wohoro mwega wa Ngai tutikaheahege ni tondu wa maundu maitu tukaheaheaga ni tondu wohoro wa Ngai turi athuri tukaheaheaga ni uhoro wa Mwathani turi atumia tukaheaheaga ni uhoro wa Ngai nigetha Ngai agatuika wa guturathima na gutuika wega. Mwathani agocwo. Ni wega tutungate Ngai maundu ma uhoti waku ri ngakionia mundu o wothe uria ungiuka thutha. Mwathani agocwo. Uguka thutha. Mwathani agocwo. Maundu macio ma hinya ucio wa Ngai ri taru daruta hinya daruta wira ri guti mundu agia na hinya ni maundu ma hinya ucio ma uhoti ucio wa Ngai tukamwiraga ni kuri Ngai wikaga maundu. Ciana itire na bithi nduri na bithi nduri na mwihoko no ni kuri Ngai ugarwananagia maundu. Mwathani agocwo. Yes, tugie na hinya ni tondu wa Ngai, tugie na utugi ucio wa Ngai ni tondu wa maundu. Mundu uri ucoka guka na thutha, mundu uri uka na thutha o witu kana guka thutha akamenyaga ni kwari amaithe itu matungataga Ngai, ni kuri cucu itu arugamite na Ngai na Ngai akonekana riria etana muthini wa mucio witu Ngai ageka maundu manene. Koguo ni wega ona maundu maria tureka ruciaro ruru rwitu rutuike rwa kuona ati makinya macio turakinya Ngai ni arikoraga hamwe na ithui. Ngai amurathime na mwike wega. Riu ndirenda turugame ni tondu wa wira uria mundu eteirwo ni Ngai na nigethe thie ni muthuri ucio ungi. Ngai amurathime na mwike wega. Reke tukinyie hau ni tondu wa mahinda. Reke tuthie rwimbo rwi haha nigethe tuhinge tuthie mundu ucio ungi tumune nigethe akorwo akihariirie na turerana ni ndagika nini o nini nigethe tuthiete tuhote kuthie na andu aingi ta uria Ngai ndenda tuthie rwimbo nigetha mundu amenye wira uria aratungatira Ngai. Ni twatiganire na ruratwira ni twatiganire na andu aingi ni tondu wa wira wa Ngai. 3:24 na tondu nionire ni kwagiriire tukorwo twi kigongona-ini, nionire tukorwo ni wega tukorwo twi kigongona-ini tugitungata Ngai, kana kiona ni wega tukorwo turi ahonoku nigetha tuhunjie Ngai. Ni 3:24 3:24 twakinya no thikiririe ciugo cia rwimbo nigetha wigue urugameire ha na riria ukuruta wira Ngai ndukanerire na kana ndukanatete ni tondu mwatiganire na andu aingi mutigana na aciari aku na andu endi Ngai ni makeneire Ngai riria wahonokire ni tondu maigire uhonoke no uturie nigetha uture wambararitie Ngai. Wacoka na thutha ukamaconorithia. Reke ituthie. Wira uria weteirwo ni Ngai ari iguru ni oira niguo kwagiriire ndukanerire ukiuruta wira ucio tondu niguo aguthuurĩire ona warumwo na wamenwo kiugo-inĩ nĩ ngũgũthaitha ũkirĩrĩrie tondu rĩũrĩa wawambĩrĩirie arĩ igũrũ na nowe agoka kũrĩkia. Andũ amwe matuĩtuirwo athuri a kanitha na arĩa angĩ magĩtuo ahunjia. Ti mũndũ wetire gwĩthure nene ye nĩ Ngai we wamũrĩire. Ona warumwo na wamenwo kiugo-inĩ nĩ ngũgũthaitha ũkirĩrĩrie
igũrũ na noyo goka kũrĩkia ririkana rĩrĩa wetirwo kiugo-inĩ mwetirwo mũrĩ andũ gĩkundi amwe magĩcokanĩra thutha nĩ thĩna na rĩo kiuga nginya ũgakua ona warumwo na wamenwo kiugo-inĩ nĩ gũgũthaitha ũkirĩrĩrie tondũ ũrĩa wawambĩrĩirie arĩ igũrũ na nowe ũgoka kũrĩkia ririkana rĩrĩa wetirwo kiugo-inĩ wendi Ngai makĩrĩra marĩrĩire Ngai ũhonokio no tũre na thutha wa maconorithia ona warumwo na wamenwo kiugo-inĩ nĩ gũgũthaitha ũkirĩrĩrie tondũ ũrĩa wawambĩrĩirie arĩ igũrũ na noyo goka kũrĩkia mwatiganire na ciari aku na ndwanyu nĩ ũndũwa rĩtwa rĩa Mwathani wĩra ũcio wĩna nĩũkarĩhwo wĩothe tondũ Ngai ti wa ngayũko ona warumwo na wamenwo kiugo-inĩ nĩ gũgũthaitha ũkirĩrĩrie tondũ ũrĩa wawambĩrĩirie arĩ igũrũ na noyo goka kũrĩkia ririkana rĩrĩa wetirwo kiugo-inĩ wendi Ngai makĩrĩra marĩrĩire Ngai ũhonokie no tũre na thutha wa maconorithia ona warumwo na wamenwo kiugo-inĩ nĩ gũgũthaitha ũkirĩrĩrie tondũ ũrĩa wawambĩrĩirie arĩ igũrũ na nowe ũgoka kũrĩkia amen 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 Ngai amũrathime na mwĩke wega rĩrĩa ũkũruta wĩra wa Ngai ũrumwo kana ũcambio kana ũmenwo ũririkane ũrĩa wagwĩtĩire arĩ igũrũ na nagoka kũũrĩkia koguo Ngai akũrathime na mwĩke wega rĩrĩa wetirwo kiugo-inĩ andũ endi Ngai nĩ marĩrire makĩrĩrĩra Ngai ũhonokie no tũre na thutha wa maconorithia Mwathani agocwo ithuĩ tũtikũmaconorithia nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ tũrũgamĩte na mũrũgamo tũthiĩ tũkinyĩte nginyo-inĩ nĩgetha nake Ngai arũngĩrĩrie makinya maitũ koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega tũkĩenda kũigua ũrĩa ithe witũ Ngai araiga kana twende gũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ tondũ tũngĩtongoria nĩ tũkũnogio nĩ ũtungata no twĩtĩkĩra gũtongorio nĩ ithe witũ Ngai ndũkahĩngĩka nĩ ũrĩa ndĩraiga ndũkahĩngwo nĩ njũgũna nĩ tondũ o mũndũ arĩ ũrĩa eteirwo nĩ Ngai na niĩ ndingĩtuĩka njũgũna na ndĩritũ ndagĩtuĩka niĩ koguo twĩtĩkanĩre ũguo tũhana nĩgetha tũhote gũtungata Ngai Ngai amũrathime na mwĩke wega Thamweli karibu tũthiĩ na ũtungata-inĩ ũcio wa Ngai na Ngai amwĩke wega thank you Hĩndĩ ĩno nĩ ithire namba 7 hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgaye tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩire maũndũ marĩa marĩ thĩno kũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku maimbũrage Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ anabii me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra Mwathani
Saulia momere yeria maradaga mena maithori maige na ruo rwa ngoro Goria nigo gaciaro aira ehokeku Maimbũrage mathani matari na guoya Ngoro ciao ciamenya nĩarendi gũkũ thĩ Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova Nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru Mahoi mabatĩte makora iria thingu Magocaga ithe witũ makaina ameni Goria nĩgo gaciaro aira ehokeku Maimbũrage mwathani matari na guoya Ngoro ciao ciamenya nĩarendi gũkũ thĩ Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira Rĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mũtwe Goria nĩgo gaciaro aira ehokeku Maimbũrage mathani matari na guoya Ngoro ciao ciamenya nĩarendi gũkũ thĩ Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra Mwathani ta ũrĩa momĩrĩire rĩrĩa marathaga maithori maige na ruo rwa ngoro Goria nĩgo Maimbũrage mwathani matari na guoya Uririkane ngoro yaku rũciinĩ rũrũ ũkĩina rwĩmbo rũu reke rwĩmbo rũu rũkũrutĩre ũira thĩinĩ waku rwĩmbo rũu rumĩnaga thĩinĩ wa ngoro yaku ũhoere ngoro yaku rũciinĩ rũrũ ũthaithanĩre ngoro yaku rũciinĩ rũrũ ũtuĩke mũira he Jesũ Kristo rũciinĩ rũrũ nĩ ũkumbũra na waria ũhoro wa Jesũ Kristo kumbũre ũhoro wa Jesũ Kristo ũtegũtigithĩria kumbũrĩre Ngai mohoro make marĩa ekĩte thĩ ĩno kumbũrĩre andũ othe maũndũ mothe Ngai marĩa ekĩte thaithanĩrĩra ngoro yaku rũciinĩ rũrũ nĩgetha Ngai akũiguĩre tha thaithanĩrĩra ngoro yaku rũmbo rũrũ rũgĩthiaga na mbere thaithanĩrĩra ngoro yaku rũciinĩ rũrũ rũmbo rũrũ rũgĩthiaga na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai witũ twathaithanĩrĩra ngoro citũ rũciinĩ rũrũ Mwathani twathaithanĩrĩra mĩĩrĩ ĩno itũ Ngai rũciinĩ rũrũ Ngai wa matuire twahoya Ngai tũtuĩke aira Ngai wa matuire agũthaithanĩrĩra ũhoro waku akũruta wĩra waku Mwathani Jesũ Ngai kĩgongona kĩa matuire rĩrĩa warũgũrũri thĩ ĩno Mwathani nĩwarutire ũira waku nĩwoimbũrire ũhoro wa Mwathani ona ithuĩ nĩtũkumbũra ũhoro waku Ngai mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai tũteithia ngoro citũ Mwathani Jehova kumbũrĩra thĩ ĩno yothe atĩ Jesũ nĩaragĩra kanitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Jehova Ngai nĩtũtuĩte arĩithi nĩtũtuĩte ahunjia nĩtũtuĩte arutani Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo gĩtũteithie Mwathani tũkaimbũrĩre thĩ ĩno yothe ũhoro wa Mwathani tũteithie tũkarĩrĩrie kiugo gĩaku kũrĩa magoma-inĩ ma njĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũtũtuĩte arĩithi ũtũtuĩte ahunjia ũtũtuĩte athĩnjĩri Ngai ũtũtuĩte ndungata na ngombora cia wĩra waku Mwathani tũtigũtigithĩria gũthiĩ kũruta andũ aku ũhoro waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai witũ gĩtũrekere mehia maitũ gĩtũiguĩre tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Mwathani Ngai witũ nĩ ũtũthurĩte na ũgatwamũra tũtigũtigithĩria kuga Jesũ nĩaroka tũtigũtigithĩria kuga Jesũ wĩra wake wĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha wake hakuhĩ kũgĩra atheru wake othe Mwathani gĩtũteithie Mwathani gĩtũteithie kĩgongona kĩa matu-inĩ tũiguĩre tha Ngai iguĩra ngoro citũ Mwathani iguĩra ngoro citũ Mwathani tha tũiguĩre tha rũciinĩ rũrũ Ngai arĩa tũkũhĩtĩirie tũrekere arĩa Mwathani Ngai tũtakumbũrĩte Mwathani reke tũkumbũre thĩ ĩno yothe yaraga riũa arĩa Mwathani me mabũrũri ma na nja matarĩ makumbũra Mwathani arĩa Mwathani matarĩ merira arĩa Mwathani Ngai matarĩ magũcokerera
bagocokere tondu waku kugera kanitha waku nĩ ihinda rĩa ithirĩro Mwathani nĩ ihinda rĩaku rĩa kũgera kanitha nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcokerera andũ aku nĩ ihinda rĩaku Mwathani rĩa kumagaria ngumo ya rĩtwa rĩaku twagũthathagia rũciinĩ rũrũ Ngai teithia athuri a Mwathani gũkumbũra teithia atumia gũkumbũra teithia arutani a Mwathani kũruta ũhoro waku teithia Mwathani Ngai ahunjia Mwathani Ngai kũhunjia ũhoro waku ũhoro wamo Mwathani ũhoro ũrĩa watũtigĩire ũhoro ũrĩa watũheire Mwathani tũtegũtigithĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo Mwathani we nĩwe tũkumbũra thĩ ĩno yothe Ngai watwĩra tũkumbũre thĩ ĩno yothe watwĩra twarĩrie ũthamaki waku watwĩra twarĩrie kiugo gĩaku Ngai kiugo gĩaku nĩ tũgũkĩarĩria kĩgongona-inĩ kiugo gĩaku nĩ tũgũkĩarĩria thĩ ĩno yothe Mwathani magomani-inĩ mothe ma njĩra nĩ tũkwaria ũthamaki waku Ngai kona ciothe ciumaga rũhuho thĩ yothe igue nemenye Jesu yaku kũgera kanitha nĩ ihinda rĩa ithirĩro Mwathani nĩ ihinda rĩa ithirĩro Ngai nĩ ihinda rĩa ithirĩro Mwathani nĩ ihinda rĩa ithirĩro Jehova reke ngoro citũ Mwathani cigĩe na kiugo reke ngoro citũ cigĩe na kiugo reke Mwathani Ngai witũ kiugo gĩingĩre thĩinĩ witũ twaragie kiugo Mwathani ũtegũgĩthoma twaragie kiugo Ngai thĩinĩ yothe Ngai Jehova tondũ gĩgũkorwo kĩ ngoro-inĩ citũ twoke mwako wa Roho Mũtheru Mwathani twoke mwako wa Roho Mũtheru Mwathani twoera ngoro citũ itigũcoka kũriganĩrwo nĩ kiugo gĩaku twoya ngoro citũ Mwathani tũtikariganĩrwo nĩ kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ reke tũkiumbũrage hĩndĩ yothe reke tũumbũrage kiugo gĩaku thĩinĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũcokeria ngatho twakwambaria mũno mũtũũra muoyo twahera mehia maitũ ngoro tũkũhĩtĩirie Ngai thiĩ Mwathani kiugo gĩaku kiugĩte tũgĩkorwo Mwathani Ngai tũtikuga tũrĩehia ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ tũrĩehia Mwathani tũrekere twahera mehia maitũ Mwathani rekera arutani othe marutanaga kiugo gĩaku Ngai marekere Mwathani ahunjia othe marekere Mwathani athĩnjĩri othe Mwathani maragia kiugo gĩaku kĩama marekere Mwathani Ngai mapaso othe Ngai na maneana moko-inĩ maku marekere Mwathani marekere Ngai wa matu-inĩ arĩa marutanaga kiugo gĩaku marekere arutani othe a kiugo gĩaku marekere Mwathani Jehova nĩ tũkumbũra thĩ ĩno yothe Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno Mwathani anake othe marekere mehia mao athuri othe marekere mehia mao atumia othe marekere mehia mao airĩtu othe marekere mehia mao tũrekere mehia maitũ nĩgetha tũkakumbũre Ngai thĩ ĩno yothe tũrekere nĩ tondũ we wĩ Ngai twagũthathĩi na twakũgoca mũno Mwathani twagũkumia na twaigana wagĩrĩre Ngai thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu twahoya Ngai ona twacokia ngatho amen amen Mwathani agocwo praise God tũgũthiĩ na mbere na kũrũgama tũhumbũrie rwĩmbo namba 3 tũthiĩte kũmenyerera watho wa Ngai na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru tiga ithirĩtwo na remi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩ maregire kĩrathimo wĩgunye wao no kĩrumi wĩmenyerere ndũgakorwo nĩ kuga ugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesu nĩabataire nĩ ũtheru ona waga kwĩmenyerera mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria na tiria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku ona waga kwĩigwo wĩthime ũmenye kana nĩguo mũtheru agũtara roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja na wĩtigĩre
Mosi oire wihokeku Nokirĩrĩria wa mathinaro mũtheru arĩkia wĩra Nyagatongoria theru nĩguo tũinũke Mũciri mũgĩtũka kuona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki Wĩmenyerere ndũgakorwo ĩkugaugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ ngũiyũire waganu Yawa mathĩna roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ kata na wĩtigĩri wa wathĩki Roho mũtheru arĩkia wĩra Nyagatongoria theru nĩguo tũinũke Mũciri mũgĩtũka gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki thĩ ĩno ihinda rĩta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra arĩa ndoimĩrĩire no arĩa marĩ no ingata mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni kĩũro nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia nĩ mũgũri wakwa nyite watho wake rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo gakinya igũrũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũngereria njĩra ya ũtheri nĩ Mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja na ũrĩa wa ma akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheri inyuĩ nĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ Imenyererei ithũya ngoro cianyu mũikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheri inyuĩ mwĩrirĩire gũkinya matu-inĩ mũikaire ũtheri-inĩ mũthenya wakinya no tũkambatana na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa thingu maikarĩire itĩĩa mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa mbirwo na ithuĩ tũgakenaga atĩa tũkamenya ngoro nĩ ciahurũka mathĩna ona thĩna cia thĩno ũcio ũhoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka na ithuĩ mathĩna ona bara cia thĩno ũcio ũhoro wa ma itigatuona nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gĩkĩ nĩ kĩa roho na tugaga maũndũ maitũ ti ma mũtugo twaiga tũkamũkĩra kĩrĩa mũndũ eka atĩa atũrehera Baba Dennis karibu sana ũtungata-inĩ wa Ngai nayo tũrehere kĩrĩa Ngai agwĩkĩrĩte nĩgetha tũthiĩte Ngai nĩ agũkũrathima thank you Arĩa ndoimĩrĩire no arĩa marĩ
mahinda ta mũici kana ta mũtegio tegete nyoni ngĩũrwo nĩ mahinda makũmenya Jesu nĩ mũhonokia nĩ mũkũri wakwa nyite watho wake rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo gakinyie igũrũ ũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ ĩno yombirwo tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka mathĩna na mbara cia thĩ ĩno thũ cia ũhoro wa mai tigatuona rĩngĩ tene na tene. Amen. Baba Dennis nenie Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Rekei tũthome maandĩko manini marĩa tũheirwo nĩ ndungata ya Ngai thĩinĩ wa Isaia 21 verse tuthomire verse K verse 11 nitwakinya hau how uhoro mũritũ ũkoniĩ nduma nĩguo ũyũ ũhoro mũritũ ũkoniĩ nduma nĩguo ũyũ he mũndũ ũranyanĩrĩra akanjĩta arĩ Seiru akanjũria atĩrĩ mũrangĩri ũyũ ũtukũ ũkinyĩte ha tiwe mũrangĩri ũyũ ũtukũ ũkinyĩte ha. Verse 12 nake mũrangĩri akoiga atĩrĩ gũkirie gũkĩa no rĩrĩ nĩ kũrĩcoka gũtuka mũngĩkorwo mũrĩ na ũndũ mũkũũria-rĩ tũũriei mũgĩcoke mũke mũthenya ũyũ ũngĩ. Hallelujah. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa kũrerwo ũhoro wa nduma nduma nĩtũmenyaga atĩ he handũ nduma ĩkinyaga ĩgatumana mũno na yatumana mũno aingĩ reke tuge hĩndĩ ĩrĩa tũkĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba arangĩri nao nĩo makoragwo ihingo-inĩ kana mĩrango-inĩ ya nyũmba matũrangĩre na haha ngona no hoke na njĩra nyingĩ tondũ athuri nĩ ndamũiguĩra tha atumia nĩ ndamũiguĩra tha anake na airĩtu nĩ ndamũiguĩra tha tondũ hĩndĩ ĩrĩa we wĩ mũthuri mũciĩ waku andũ metoro gũka ũtukũ ũkaraiha nĩ ũndũ wa maũndũ na iũndũ ũrĩa cingĩhĩte akorwo nĩ mũtumia kana mwana ũiguaga mwana nĩagarũrana na hau akanjia gũcaya we mũthuri tondũ nĩwe mũrangĩri wa ihinda rĩu ũgokĩra ũgathiĩ ũkarora mwana ũkamũhumbĩra ũgeciria ũhoro nĩ wathira ũkaigua ningĩ nĩ akayũrũrũka ũgokĩra tha iria ndaiguĩra athuri tondũ hĩndĩ ĩrĩa nduma ĩtumanĩte nĩ makoragwo na wĩra mũritũ mũno thĩinĩ wa ũtukũ tondũ makoragwo makĩũria nginya mwana ũcio no harĩa atoĩ kwaria aoragia mũrangĩri ũtukũ ũkinyĩte ha agagĩkwĩra twĩ thaa thita cia ũtukũ ũkahũmũka ũkaiga woi thaa thita na nĩguo ũtukũ ũraihire ningĩ ũgakoma ũkaigua mũtumia nake nĩ agurumũka rĩmwe we wa Dennis
nduraigua hau nduraigua nja kwina andu muthuri woi ndangikoma ningi agokira agacuthiriria murangeri utuko kinyete ha utuko karaiha hindi iria turi thiini wa njira no ya witikio kana njira ya honokio utuko ni ukinyaga utuko gatagati maundu makagita hinya maundu makarituha utuko ukaraiha tugatinda ukiurio murangeri utuko kinyete ha no menye no nginya ukorwo na ciugo cia kwariria mundu uyu urakuria utuko kinyete ha mundu kumitharire na ndagika ino kwena mundu uroria utuko ukinyete ha tondu ndarona ta angirikia gutuikania kiriti giki kia nduma ndarona ta kuri hindi igakinya ikie gukie one utheri uria wonagwo ni andu aria mari muoyo mandiko magatwira wega gucanjeregagirira bururi wa andu aria mari muoyo ingire kuhoteka murangeri utuko kinyete ha agakorwo na ciugo cia kuga atiriri gutigairie o hanini gukie no kuricoka gutuke kwoguo na hindi iria uromiriria mundu riria atumanirwo ni nduma uramomiriria ukimwiraga utuko wi hakuhi guthira rucini rwi hakuhi guka no nginya kurituka ringi tuonane muthenya uyu ungi iwe kiuria giaku kiria uragio ri hindi iria urorio murangeri utuko kinyete hari ugaga utuko ukinyete ni acio maheagwo githomo ona matingienda guthoma ni acio meragwo mokire ona matingienda gukira haleluya ni ciugo njega cia kumaniriria cia kwirana ati utuko ukirie hanini ukie rekei ndimwire ndungata cia Ngai utuko nduturaga utuko ni uthiraga nduma ni ngatagwo ni utheri tukaumũrũrũka na ũgoci tondu mundu onaga hindi iria thina-ini onaga ona utheri maundu mau ni mariganira tondu ni ekuhota kwaraniria na murata ni ekuhota kwaraniria na muruna haleluya no hindi iria utuko ukinyete andu aingi makoragwo mahoretie thimu haleluya kana ringi mundu ni arahukire athie keheri-ini haria athiaga gukuanira na mwathani anjia gucokia ngatho anjia kwira Ngai utuko ni uraihire mwathani wa athani utuko ukinyete ha arangeri rekei tuheanage anja tukiumanagiriria tondu utuko nduratura utuko ni urathira na twetikia na twerigirira Ngai niwe ukaga kuingata nduma na undu wa hinya wake mutheru kwoguo tiga kuona we nduma-ini kana we utuko-ini wone ta gutarikia gukia ni gugukia na ni ukwinyitira ta uria Paulo aigire ni kwinyi gutengera ndengerete nigetha ndinyitire kiria nyiteirwo ni Kristo haleluya na utuko no uguthira na muthenya no uguka na no tukuona na muthenya tukigoca Ngai tukigocaga turume miaka ngiri haleluya tukiambararia Ngai witu uria watwamurire na agitwita tukigocaga ritwa riake tondu ni itheru na nirire hinya tukiugaga gutire na Ngai ungi take tukiugaga gutire na uhoti ungi ta wake na kwoguo ni ihinda riega ria kumenyaga atiriri ati ona hindi iria turoria arangeri utuko kinyete ha muthinjiri Ngai thina uyu tondu ndurireire kuma o ndaciarwo ri thina uyu tondu ndambaniriirie naguo hindi nari hindi iria twahitanirie na nyaciara wakwa niguo ndanjirio ni thina uyu ri ndume ino igukinya nginya ha tumenye arangeri ni marabatara mahoya ni marabatara kunyitirirwo ni marabatara guthaithanirirwo mbere-ini ya Ngai nigetha mahote kuheana uhoro uria wagiriire na kwoguo ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa muthenya wa umuthi mundu ucio ungi ni agiuke Baba Dennis ni arikia Ngai amurathime amen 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 maundu maitu ti ma mutugo maruga maitu ti ma mutugo tungata witu ti wa mutugo mothe maitu ni Ngai mutwathi
othe maitũ nĩ Ngai mũtwathi, Saitani coka na thutha wakwa, ndirĩ ndĩngĩtĩkania nawe, tondũ ũrĩa ndehokire Ngai, ngiuga ndĩ wake. Kariũki karibu tene, ngiuga ndĩ wake tene tene, mũndũ wa gũcokia na thutha. Moraga mwacokio mĩtugo-inĩ Ngai, ti mũndũ wamwĩtire nĩ Ngai, ti mũndũ wamwĩtire nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ wa matha maingĩ, ndaroyanaga roho tũcunjĩ tũmiuga itũ, ekĩrĩa gĩgũtũma tũmiuge, ekĩrĩa gĩgũtũma tũmiuge. Amen. Mwathani agocwo rũcinĩ. Amen. Ngai nĩ mwega. Amen. Na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ atwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ, ona agatwehereria nduma na agatũrehera ũtheri. Mwathani agocwo. Kĩu nĩ kĩama gĩa kũrahĩra Ngai, nĩkĩo atũkinyĩtie nyũmba-inĩ yake. Mwathani agocwo. Niĩ ona niĩ ndaigua gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ kĩama kĩu kahũra aruta kana testimony ĩyo kahũra uga nĩ agũtwĩkĩra hinya. Mwathani agocwo. Hĩndĩ tũrahunjĩirio kiugo nĩ David Ndiritu, aratwĩra ũhoro wa kũhithwo. Mwathani agocwo. Amen. Agĩkorwo Ngai nĩ arahitha indo citũ rĩ, na ithuĩ tũkĩrĩ handũ a Ngai. Mwathani agocwo. Agĩkorwo ĩhithĩtwo mweri mũgima, ngari ĩyo nĩ ĩrathiaga car wash, ona mũkarigwo atĩrĩrĩ yatwarĩtwo injini-inĩ no. Mwathani agocwo. Kĩoguo nĩ twagĩrĩirwo gũcokeria Ngai witũ ngatho na kũmwĩraga mahinda mothe nĩ agĩrĩire. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũthome kiugo kĩhaha nĩgetha twĩre Mwathani na ithuĩ atũhithĩre kĩgongona gitũ. Mwathani agocwo. Atũhithĩre kĩgongona gĩkĩ kĩna athuri, kĩna atumia, kĩna ciana, kĩna anake, ona ndungata cia Ngai cirĩ o kũndũ gũkũ. Mwathani agocwo. Agĩkorwo wareti nĩ rahithwo mweri mũgima rĩ, na ngari ĩyo nĩ thiaga car wash rĩ, na ndĩroneka rĩ, kiugo na ithuĩ twĩna hinya wa kwĩra Mwathani tũhithĩre kĩgongona gitũ. Mwathani agocwo. Tũhithĩre indo iria ci kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani agocwo. Tũhithĩre monthly prayers. Mwathani agocwo. Kila kĩndũ twĩre Mwathani tũrenda ona ithuĩ ũtũhithe. Mwathani agocwo. Amen. O ta ũrĩa arahithire Elijah, ona ithuĩ nĩ tũrenda atũhithe kĩruru-inĩ gĩake. Mwathani agocwo. Rĩrĩa tũthome kiugo kĩ maũndũ ma Alawii ithathatũ page 125 nĩgetha twĩre Mwathani na ithuĩ atũhithe rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, atũhithĩre kĩgongona, atũhithĩre ndungata, tondũ mbara no nyingĩ. Mwathani agocwo. Agĩkorwo gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩrorire rĩ, ona ithuĩ twĩre Mwathani gũtirĩ kĩndũ ona gitũ ona kĩmwe gĩkũra kana gĩgũcoka na thutha thĩinĩ wa kĩgongona. Mwathani agocwo. Na ndĩrenda gũthoma maũndũ ma Alawii ithathatũ kwanjĩrĩria 12. Ĩrauga atĩrĩrĩ, naguo mwaki ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩa kĩgongona ũikare ũgĩakanaga ho, na ndũkanahore, nake mũthĩnjĩri Ngai awĩkagĩre ngũ o rũcinĩ hĩndĩ ciothe, nacio nyama cia ihaki rĩa njino acitandagie wega igũrũ rĩa ngũ icio, onamo maguta ma magongona ma ũhoreri amacinagĩre ho igũrũ. Mwaki ũgũtũra wakanaga kĩgongona-inĩ igũrũ hĩndĩ ciothe na ndũkahora. Mwathani agocwo. Atĩ twĩre Mwathani atũhithĩre kĩgongona gitũ, mwaki wa kĩgongona gĩkĩ ndũkanahore. Mwaki ũrĩa akĩtie wa athuri ndũkanahore. Mwaki ũrĩa akĩtie wa atumia ndũkanahore. Mwathani agocwo.
nĩ tondũ twerirwo mwaki ũhoraga nĩ kwaga ngũ. Mwathani agocwo. Kiugo twĩre Mwathani rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atũhithĩre mwaki wa kĩgongona gitũ, mwaki ũrĩa wakĩtio wa Mathiri Prayers athiĩ na mbere kũhitha, ndũkahorio nĩ mũndũ. Mwathani agocwo. Mwaki ũrĩa wakĩtio wa ũtungata wa Theophilus ndũkahorio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Mwathani agocwo. We nĩwe ũkũmenya ũkwĩra Ngai waku atĩ igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na igũrũ rĩa mwaki wa kĩgongona gĩkĩ. Mwathani agocwo. Twĩre Mwathani atũhithĩre nginya ndungata citũ itigatuĩke kuonekana. Mwathani agocwo. Kiugo ndĩra tũrũgame na igũrũ ndagĩka ĩmwe twĩre Mwathani atũhithĩre mwaki wa kĩgongona gitũ. Mwathani agocwo. Atũhithĩre ũtungata wa kĩgongona gitũ ndũkae kũhorio. Mwathani agocwo. Ndĩra tũrũgame na igũrũ tũheo worship nigetha twĩre Mwathani atũhithĩre kĩgongona gitũ, atũhithĩre kĩrĩa tũhete, atũhithĩre indo citũ, atũhithĩre nginya ciana citũ cia kĩgongona gĩkĩ, na Ngai nĩakũmũrathima. Tuheo rwĩmbo nigetha akwa na Mwathani mũira wa ma ĩcũthĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa, Ngai wakwa na Mwathani mũira wa ma ĩcũthĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa, Ngai wakwa na Mwathani mũira wa ma ĩcũthĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa, maitho makwa nĩ magũcũthĩrĩirie na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie, nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda, nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda, maitho makwa nĩ magũcũthĩrĩirie na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie, nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda, nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda, ona ciaiga njĩra Mwathani wakwa, gũtirĩ kĩndũ gĩa thĩĩna ndĩhokete, ngoro-inĩ yakwa ĩrirĩirie kũinũka, ngoro-inĩ yakwa ĩrirĩirie kũinũka, maitho makwa nĩ magũcũthĩrĩirie na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie, nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda, nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda, nĩguo tũkamũkumagia na Hosana nĩguo tũkamũgocaga, tũriganĩirwo nĩ ngano na mathĩna, tũriganĩirwo nĩ ngano. Amen. Twĩtware mbere ya Ngai mũndũ arie kiugo igũrũ rĩa kĩgongona gitũ, twĩre Mwathani mwaki wa kĩgongona gĩkĩ ũthiĩ na mbere gwakana, twĩre Mwathani matawa ma kĩgongona mathiĩ na mbere gwakana, gũtikae mũndũ gũkunĩkanĩria, twĩre Mwathani bendera ya kĩgongona gĩkĩ ĩthiĩ na mbere gũpepeta nĩgetha andũ mamĩona Mwathani atuĩke wa kũrehe andũ ake. Ngai kĩgongona kĩa mũciĩ wa matuĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa mũthĩ twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega, nĩ ũndũ wa gũtũgomithania nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Ũratũrire haha nĩ harĩa haku hatheru Baba witũ igũrũ, nĩkĩo tũragũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtũrehete nyũmba-inĩ yaku Mũrungu mwega. Ngai nĩ thengio tondũ ndũrekete mwaki wa kĩgongona gĩkĩ ũhore Mwathani, ndũrekete mwaki wa kĩgongona gĩa Theophilus ũhore Baba witũ
iguru nikio turagucokeria ngatho rucini rwa muthenya wa umuthi ni tondu ni urehete athuri atumia na kinente ciana nini baba witu iguru gwata ndungata ciaku ni utugitirite wiki ngima baba witu iguru ndurekete mwaki wa kigongona gikihore baba witu iguru nikio turagukaira rucini rwa muthenya wa umuthi makiria ni gugucokeria ngatho na kuga ni wagiriire tugakuhoya mwathani uture wambararitie guoko gwaku iguru ria kigongona giki baba tukahoya mwathani uture waracuritie maitho maku iguru ria kigongona giki baba ni turakuhoya matu maku na matire njika baba witu iguru twagukaira baba ni uri twika wa gutuigwa Murungu mwega Ngai uratwirire mwathani ndurire nyingi ni iguka baba ona thamaki ni meuka thiini wa kigongona giaku Jehova matu-ini makimathio thingu no theru baba witu iguru nikio turakuhoya baba rucini rwa muthenya wa umuthi ndukareke mwaki wa kigongona giki utwika wa kuhora baba ureke uthio na mbere gwakana Murungu mwega Ngai ni tondu ndurire ni ikuma kundu na kundu baba witu iguru igioka gukumathia baba witu iguru gwatona thamaki ni mekuma kundu na kundu baba witu iguru magioka gukumathia iguru ria kigongona giki baba nikio turaukaira rucini rwa muthenya wa umuthi utunyitirire kigongona gitu baba witu iguru uthie na mbere gutongoria kigongona giki Murungu mwega Ngai we no twite na tugigatwikania mikuru na ndumata ya gikuo baba ni urikoragwo hamwe na ithuĩ Murungu mwega Ngai ungiona uruo wothe baba witu iguru tuhithire kigongona gitu Murungu mwega Ngai ni tondu baba wi mwega na no wagiriire wira onu wambiriirie Murungu mwega Ngai na noyo kaurikireria baba witu iguru nikio turakuhoya mwaki wa thingu no theru baba witu iguru ndukanahore thiini wa ritwa ria Jesu reke Ngai mwathani wa utwika wa kuonekana ni tondu ni wagiriire kugocwo na kwambarario twakiuga ni wagiriire Ngai na tauga gutire Ngai ukuhana ta Murungu mwega tugithie na mbere baba witu iguru reke mwaki uthio na mbere gwakana Murungu mwega Ngai reke mwaki wa uthinjiri uthio na mbere gwakana baba reke mwaki wa utungata uthio na mbere gwakana Murungu mwega Ngai ni tondu baba wi mwega na ni wagiriire twandigicerio na maguta ma kigongona giki Ngai mwathani na thakame ya Jesu Kristo Murithi mwega gwatona muthigi wa kigongona giki mwathani twaurigiceria na thakame ya Jesu Kristo mwathani ni tondu baba wi mwega na ni wagiriire mwathani reke kigongona giki gitwikire undu baba witu wa iguru reke riria tuka tutengeretio twanyitire cia kigongona mwathani ugatwika gutwara mirigo miritu na mihuthu baba twakuhoya mwathani Jehova matu-ini ungikiona uruo wothe tuhithe mwathani tuhithire kigongona gitu mwathani ni tondu baba wi mwega na ni wagiriire Ngai twahoya ngwatari no twere mwathani Jehova matu-ini ni tondu wi mwega na ni wagiriire Ngai na thisu mwathani twacokia ngatho ritwa ria Jesu irio kirumi-ini Ngai tondu nio ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya arĩa mehokete ritwa ria Jesu nĩmereirio kĩrumi-inĩ Ngai tondu nio ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya ũtongoria Jesu nĩ akamera iboke arĩo magirio maithori arĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makaurũke makagathĩrĩrio mbere araika na mbere irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno tondu nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya tũrakenagĩra makĩranĩra mwana wa matu-inĩ meriragĩria mahumbĩtwo riri wa nguo njerũ makũgoca Jesu mena gĩkeno twakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku twakũgoca mũno nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai tũthambie tu no tũtherie no tũiguĩrĩre tha Jehova ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ ona wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria rĩrĩa tũgũkwarĩria
twaringaringa mũrango gwaku ĩtĩkĩra gũtũhingũrĩra twamathia kiugo gĩaku na ũnene waku tũma tũkĩone na tuone ũnene waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ithuĩ tũrĩ andũ wa kũmbanĩria na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ ririkana twĩ wĩra wa moko maku ririkana we nĩwe ũtũĩ ona makĩria ma ũrĩa thĩ ĩno ĩtũĩ rĩtwa rĩaku rĩroneneha twakwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona gĩtheru twakwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona gĩa tha tũkĩkũria wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ tũgĩkũria wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha mũrĩithi ũrĩ hinya ĩtĩkĩra kũiguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha ĩtĩkĩra kũiguĩrĩra athuri aya tha ĩtĩkĩra kũiguĩrĩra atumia tha anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ ona arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte ona arĩa marĩ mĩena-inĩ ya TV ciothe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme ndagĩtigithũkania nogo na ũragũri wothe magongona mothe ma nduma marutagĩrwo kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamamomora na ndamatharia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ atumia arĩa moimagaraga mũthenya na ũtukũ makĩenda kũng'aũrania wĩra waku maũndũ mao nĩo mekũhotoma athuri arĩa moimagaraga mũthenya na ũtukũ makĩenda kũharagania wĩra waku maũndũ mao nĩmo mekũhotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa maikaraga thĩ magĩcirĩra wĩra waku ũrĩa ũngĩagagio na ũrĩa ũngĩagaga tũtirĩ ngwatanĩro nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twambararia moko maitũ na igũrũ twaiga hinya wogo na ũragũri nĩ mũthiru twaiga hinya wohoi wa mĩhianano nĩ mũthiru twaharagania magongona mothe ma ndamathia twaharagania hinya wothe wa Shaitani tuokĩrĩra ũgo na ũragũri wothe kũrĩa gũthiĩtwo na kũrĩa gũthiagwo nĩgetha mĩciĩ itũ ĩmomoke nĩgetha makanitha maharagane nĩ tuokĩrĩra ituri icio ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe ũhoti mũnene rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra ndarigicĩria kĩgongona gĩkĩ gĩothe na thakame theru ya Gatũrũme ndakĩrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru ndarigicĩria arĩa twĩkuo na thakame theru ya Gatũrũme ona arĩa tũtarĩ hamwe nao na nĩ amwe na witũ me guoko-inĩ gwaku Ngai twakanja magongona mothe mothamaki wa nduma twakanja magongona mothe mago na aragũri twakanja magongona mothe ma diviners twaigĩrĩria maroho marĩa metuaga na marĩa matũkuhagĩrĩria nĩgetha mathatie kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ witũ nĩ twakararia ũthamaki wothe wa Shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthagathagĩtwo gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu Ngai wakwa mwathani wakwa ona ciana cia ngenge ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme thakame ĩrĩa ĩinainagio thamaki wogo na ũragũri thakame ĩrĩa ĩthatagia magongona mothe mothamaki wa nduma thakame ĩrĩa ĩthatagia wĩra wothe wa ndamathia twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we wĩ mũhotani Jesũ we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru gũtirĩ hinya ona ũmwe ũngĩthamaka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ hinya ũrĩa ũngĩthamaka nĩ hinya wa Roho Mũtheru hinya ũrĩa ũngĩthamaka nĩ hinya wa thakame ya Gatũrũme thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno hinya wa atumia hinya wa athuri ndũngĩthamaka no hinya waku Ngai nĩ ũgũthamaka hinya wa anake hinya wa airĩtu ndũngĩthamaka no hinya waku Jesũ Kristo nĩ ũgũthamaka hinya wa arĩithi ndũngĩthamaka no hinya waku Ngai nĩ ũgũthamaka ũguo twĩ rungu rwa mathagu maku twambararia moko maitũ na igũrũ mũrĩithi ũrĩ tha twambararia moko maitũ na igũrũ mũrungu ũrĩ hinya nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũragia nĩ thengio nĩ tondũ wa kũguũria kũrĩa gũthiagwo na kũrĩa kwanathio rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha kũrĩa kwanoimagarwo we nĩ ũĩ
magongona mothe manarutwo we nĩ ũĩ, mĩario ĩrĩera-inĩ we nĩ ũmĩũĩ, no nĩyo ndokĩrĩra na nĩyo ndaharũrũkia, hetwo hinya na wathani wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha. Na mbararia moko makwa na igũrũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndamahitha thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ĩrĩa ĩtatoragio nĩ ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtoragia hinya wothe wa mũcukani. Twaria thakame theru, twaria thakame theru, twanĩrĩra twoiga thakame theru, twanĩrĩra twoiga thakame theru, thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaria thakame igũrũ rĩanyu, ndaria thakame igũrũ rĩa kĩgongona, ndaria thakame igũrũ rĩa ũtũũro wanyu, ndaria thakame igũrũ rĩa mĩciĩ yanyu, ndaria thakame igũrũ rĩa biacara cianyu. Arĩa mareganĩte na thakame magathiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, twaria mũthia wao, twaria mũthia wao, twaria gũkinya mũthia kwao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twahũndũra magongona mothe marutĩtwo mathatĩre moko-inĩ mao, mathatĩre moko-inĩ mao, mathatĩre mĩciĩ-inĩ yao, mathatĩre ciana-inĩ ciao, mathatĩre mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ. Nĩ ndokĩrĩra na nĩ ndaharagania, ndoho thamaki wothe wa nduma, ndoho thamaki wothe wa Saitani, hetwo hinya na wathani wa Ngai ũrĩa ũthamakaga, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Tuokĩrĩra ũgo wothe, tuokĩrĩra ũragũri wothe, tuokĩrĩra mĩciĩ yothe ingĩrĩtwo, magongona makarutwo ũtukũ na mũthenya, nĩgetha tũthate. Aya matiĩ thata, aya matiĩ thira, ithuĩ tũtiĩ thata, ithuĩ tũtiĩ thira, nĩ twakararia.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Twasema twasema asante Baba, twasema asante ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. wewe ni kimbilio letu, wewe ni Kimbilio letu, wewe ni kimbilio letu, ewe Mungu wangu. twasema Asante, twasema asante, Baba, twasema Mungu wangu. hakuna nguvu kama zako, hakuna Nguvu kama zako, hakuna nguvu kama zako, ewe Mungu wangu. hakuna nguvu kama zako, hakuna Nguvu kama zako, hakuna nguvu kama zako, ewe Mungu wangu. twasema Asante, twasema asante, Baba, twasema asante, ewe Mungu. twasema twasema Baba, twasema twaigane thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kwamũkĩria twakaya, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũigua ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ twakwambararia na tuoiga ũnene wothe nĩ waku, na tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. Nĩ thengio nĩ gũtũtoranĩria, nĩ thengio nĩ kũharagania ũgo wothe na ũragũri wothe, nĩ thengio nĩ kũharagania hoi mĩhianano wothe, nĩ thengio nĩ gũtũthara ũgwati-inĩ, nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Mwathani, wĩ mũtheru wĩ ũtacenjagia, wĩ mũtheru wĩ ũtagarũrũkaga, wĩ mũtheru we ũiyũirwo nĩ tha, wĩ mũtheru we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengio nĩ kũigua ihoya ritũ rũcinĩ rũrũ. Jehova, nĩ thengio nĩ gũtũthikĩrĩria, nĩ thengio nĩ gũtwamũkĩria twakaya, nĩ thengio nĩ gũtũharaganĩria ũru wothe, nĩ thengio nĩ kũharagania ũhoi wothe wa mĩhianano,
nĩ thengio nĩ kũharagania gothe na aragũri othe. We ndwendete arogi na ndwendete orogi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Ngai, gũtirĩ ũtooranio ũngĩ ta waku Mwathani. Ndekĩrĩra andũ aya rũirigo rwega rwa thakame, thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Ndekĩrĩra kĩgongona gĩkĩ rũirigo rwega rwa thakame, thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Twerigicĩrie na mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũcinaga na ũgatuanga macoki mothe ma ndaimono. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Jehova, twakwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ hinya, wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ ũhoti, wĩ mũtheru we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ mũtheru, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ mũtheru, we wohoraga arĩa mohetwo, wĩ mũtheru, we ohonanagia, wĩ mũtheru. Tũhonerie andũ arĩa marĩ screen-inĩ, arĩa matũma prayer request tũmaririkane. Honia athuri aya Mwathani, honia atumia aya Ngai, honia anake aya mũrĩithi ũrĩ tha, honia airĩtu na ciana cia ngenge. Kũrĩ matũmĩte message nditũ, nĩmarakinyĩtwo nĩ ihinda rĩa gwĩcokia, nĩmarakinyĩtwo nĩ ihinda rĩa kwĩyũraga. No ndũmĩrĩri kiumia-inĩ kĩu kĩrahĩtũkire, Ngai wakwa ĩkĩmekĩra hinya ĩramacokia muoyo. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa arĩa maigĩte mĩhĩndo thĩ makaga kwĩita Mwathani. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa arĩa matanyuĩte ndawa makue. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa arĩa ũcoketie muoyo kũgerera mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na ma rũciinĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra nĩ thengio. Ona rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ magĩte hinya. Ndametĩria hinya, ndametĩria hinya, ndametĩria hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndametĩria hinya kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũhoti. Nĩ kũrĩ magĩte thayũ nĩ ruo, mathengerie ruo rũrũ Ngai, mathengerie ruo rũrũ mũrĩithi ũrĩ tha. Thikĩrĩria mũkayo wa athuri aya, thikĩrĩria mũkayo wa atumia aya, thikĩrĩria mũkayo wa anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya maturĩtwo makaga wa gwĩka, ndawa iria maranyua itirahoreria. No ndaria mĩtũnda yaku ĩmakinyĩrĩre marĩ o harĩa marĩ, mamũkĩre kũhona, mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaregana na roho wothe wa suicidal, ndaregana na roho wothe wa kwĩyũraga, ndaregana na spirit yothe ya desperation, nĩ ndaregana na mahinya mothe Mwathani ma depression, nĩ ndaregana na maroho maya Ngai, ndaregana na maroho marĩa maceragĩra mũndũ gĩtanda-inĩ mũrwaru, ndaregana na maroho ma gũtarania, ndaregana na maroho mothe ma gwĩcokia arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ, ona arĩa marĩ TV-inĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ na arĩa marĩ nja ya bũrũri. Roho wothe wa gwĩcokia nĩ ndaũkũma, roho wothe wa kwĩnyarara nĩ ndaũkũma, roho wothe wa kwĩyagĩra kĩene nĩ ndaũkũma. Twaigĩrĩria maroho maya mothe, maroho marĩa maratũma andũ maigue no merute muoyo, nĩ ndamakararia rĩu, nĩ ndamakararia rĩu nĩ tondũ wa ruo rwa mwĩrĩ. Niwe Ngai kĩgongona kĩa mohonanagia, niwe Ngai wohoranaga. Ohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ĩno Mwathani, ohora andũ aya maruo-inĩ maya Ngai, ohora andũ aya mathĩna-inĩ maya mũrĩithi ũrĩ tha. Igua tha mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ tondũ aya matũmĩte marĩtwa mao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũira ũyũ nĩ mũritũ, mũndũ akĩenda kwĩruta muoyo nĩ tondũ wa ruo. No nĩ ngũgũtĩĩa wĩyohoreragia, nĩ ngũgũtĩĩa wĩyohonanagia, nĩ ngũgũtĩĩa we ũiguanagĩra tha, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we wĩ Ngai, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũnenehia mũno.
we ogarurite meciria ma athuri aya, we ogarurite meciria ma atumia aya, we ogarurite meciria ma anake na airitu. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa kũmahonokia, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmahonia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ matigĩtwo nĩ andũ ao magaturwo mũno na makaigua ruo mũno. Jehova eheria ruo rũrũ, eheria ruo rũrũ Ngai, mehererie ruo rũrũ Mwathani. Ndaria thayũ ngoro-inĩ ciao, twaria thayũ thayũ, twaria thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ kũrĩ arĩa matigĩtwo nĩ aciari ao, kũrĩ arĩa matigĩtwo nĩ ciana ciao, kũrĩ arĩa manatigwo nĩ athuri ao, kũrĩ arĩa matigĩtwo nĩ atumia ao. Kũrĩ matũmĩte arĩ prayer request, tĩ ruo rũrũ rũtirathira, ruo rũrũ rũtirathenga. Ngai kĩgongona kĩama we ũtũũraga muoyo, thengia ruo rũrũ Mwathani, mathengerie ruo rũrũ mũrĩithi ũrĩ hinya, mathengerie ruo rũrũ mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ndaria thayũ gatagatĩ-inĩ kao, ndaria hinya wa Roho Mũtheru, ndaria thayũ mũrĩithi ũrĩ tha. O harĩa mũndũ arĩa amũkĩre thayũ, arĩa mũrĩ TV-inĩ mwamũkĩre thayũ na mwamũkĩre kũiganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwoneneha. Nĩ kũrĩ andũ marageria maũndũ makamaritũhĩra, ndaria thayũ mũrĩithi ũrĩ tha. We nĩwe ũkoragwo na njĩra iria wendaga andũ aku magerere. Twethaga njĩra tũgaciaga Mwathani, no nĩ ndagũthaitha, nĩ ndakũhoya mũno Mwathani, wĩtĩkĩre gũthereria andũ aku njĩra. Thereria kĩrĩndĩ gĩkĩ njĩra, thereria andũ aya njĩra ĩrĩa mekũgerera, matikae gũtururio nĩ ndamathia, matikae kũritũhĩrio rũgendo rũrĩa manyitĩte. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndetia thayũ rũgendo-inĩ rũrĩa tũnyitĩte, ndetia thayũ indo-inĩ citũ, ndetia thayũ mĩciĩ-inĩ itũ, ndetia gĩkeno biacara-inĩ citũ, ndetia gĩkeno mawĩra-inĩ maitũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngai wĩonanie ruo-inĩ rwa ngoro cia andũ aya, wĩonanie maithori-inĩ mao, wĩonanie Ngai gũtangĩka-inĩ kwao, wĩonanie, wĩonanie gũtangĩka-inĩ kwa andũ aku, wĩonanie ruo-inĩ rwa andũ aku, wĩonanie we ũrambirwo mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wa gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga rĩĩtwa rĩaku rĩnenehe mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩambarare mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, we nĩwe mwene ũhoti, we nĩwe mwene hinya, we nĩwe mwene thayũ, we nĩwe mwene gĩkeno. Arĩa marwarĩte marĩ thibitarĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona arĩa marĩ mĩciĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩaku we mũthuri ũyũ wĩ gĩtanda-inĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩaku we mũtumia ũyũ wĩ gĩtanda-inĩ, we mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi, we ũrwarĩte wĩ gĩtanda-inĩ kĩa mũciĩ kana gĩa thibitarĩ, arahũka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tondũ hinya wa kuohoranio nĩ warekererio, hinya wa kũhonanio nĩ warekererio. Ndaria kũhona igũrũ rĩaku, ndaria kũhona igũrũ rĩaku, ndaria kũhona igũrũ rĩaku. O harĩa ũrĩ ndaria kũhona, gĩkuũ kĩrĩa gĩkũharĩrĩirio nĩ ndamathia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ ndagĩkanja, nĩ ndagĩkanja, nĩ ndagĩkanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai he andũ aya roho wa kwĩigua na kwĩmenya ona gwĩtaũkwo. Ngai kĩgongona kĩama roho wa gĩthagathago nĩ ndaũrega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamairigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndamairigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaregana na mahinya na ma roho mothe ma kwĩrĩhĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, hinya wa gũtorania nĩ waku Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga hinya wa gũtorania nĩ waku.
hinya wa kuohorana nĩ waku, hinya wa kũhonania nĩ waku, hinya wa kũhonania nĩ waku, hinya wa kũhonania nĩ waku. Twanĩrĩra twoiga hinya wa kũhonania nĩ waku Ngai, hinya wa kuohorana nĩ waku, hinya wa kũhũthĩria andũ ng'endo nĩ waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twoiga we wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Tũtegũthangania ngoro-inĩ citũ, tũtegũthangania meciria-inĩ maitũ, tũtegũthangania mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. Twoiga we wĩ Ngai, ũharaganagia mĩhianano yothe, ũharaganagia ũgo wothe na ũragũri wothe, ũkaharagania mĩrimũ yothe. Nĩkĩo twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Tũtigũconoka kwanĩrĩra mũno na kuga wĩ Ngai, tũtigwĩtigĩra kuga wĩ Ngai. Thĩno yothe tũtigwĩtigĩra kuga wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ matũmĩte prayer request kuma mabũrũri ma nanja, nĩ tondũ wa ũrĩa mathingithĩtio mawĩra-inĩ. Githĩ matiĩhokekaga na icunjĩ cia 10 kĩgongona-inĩ gĩkĩ? Githĩ tiwe watwarĩirie mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi 9:9? Gũtirĩ kabũgũ kana kahĩndĩ ona kamwe ka andũ aku gekũra. Twoiga gũtirĩ indo citũ ikũra, gũtirĩ kĩndũ gitũ gĩkũhurunjũka. Gũtiramakania thĩ nĩwe thingithĩtie atĩa, no we mũthingithia wa thĩ, we mwene ithingithia, we mwene marurume, we mwene mbura ya mbembe, we mwene heni, we mwene ngwa ciothe. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩwe Ngai witũ, twoiga we nĩwe Ngai witũ, twoiga we nĩwe Ngai witũ. We Ngai mwene huho ciothe, we nĩwe Ngai witũ, we Ngai mwene ngwa ciothe. Twanĩrĩra twoiga nĩwe Ngai witũ, we Ngai mwene ithingithia ciothe, we nĩwe Ngai witũ, we Ngai mwene ihuhũkanio ciothe. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe Ngai witũ.
baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyoneo magai makigayo monene wa gukuthi ndegaire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ndatũũra ngũgocaga magũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre magai makigayo monene wa gukuthi ndegaire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma wanjohire ndĩmuohe na mĩndo ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩ cia mĩtuagire ndatũũra ngũgocaga ona ndũgetĩkĩre ona ndũgetĩkĩre Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre magũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ambarariai moko manyu na igũrũ tuge hamwe ithuothe Ngai mwene makũmbĩ Ngai mwene huho Ngai mwene thĩ ĩno nĩwe Ngai witũ nĩwe Ngai witũ gũtiramakania nĩ huho irĩkũ igũkora andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja igũtũkora tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya gũtiramakania nĩ makũmbĩ marĩkũ igũkora andũ aitũ megũkora andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja megũtũkora tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya we nĩwe mwene makũmbĩ we nĩwe mwene huho
we niwe mwene makumbi, we niwe mwene huho, we niwe mwene ngwa ciothe, we niwe mwene heni ciothe, we niwe mwene mbura ya mbembe, we niwe mwene hinya wothe. Nĩ twagũtũgĩria mũno, gũtiramakania nĩ huho irĩkũ ciĩkuo, nĩ tũramenya nĩ ciaku. Gũtiramakania nĩ ngwa irĩkũ ikũgũa thĩ, nĩ tũĩ nĩ ciaku. Gũtiramakania nĩ ithingithia irĩkũ ikũgĩa kuo, no twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nginya ithingithia nĩ ciaku. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno mwene ithingithia, nĩ twakwĩnyihĩria mũno mwene ihuhũkanio, mwene njata na riũa na mweri nĩ twagũtũgĩria. We nĩwe mwene thĩ nĩwe tarĩ gĩkindĩrio, ona igũrũ no gwaku Ngai. Nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twagũtĩĩa mũno. Huho iria irĩ kuo mabũrũri ma nanja, ithagathago iria irĩ kuo mabũrũri ma nanja, kũgerera andũ arĩa matũmĩte prayer request, nĩ twarũgamia ũru wothe kũrĩ andũ arĩa marĩ aitũ. Nĩ ndarũgamia ũru wothe kũrĩ andũ arĩa marĩ aitũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bũrũri-inĩ witũ twarũgamia huho ciothe, bũrũri-inĩ witũ twarũgamia ngwa ciothe, twarũgamia ithingithia ciothe, twakwĩra nĩ ciaku Ngai, twakwĩra nĩ ciaku Ngai. Nĩwe ũyũ ũrĩa ũrekagĩrĩria gĩthingithia kũgerera mũraika waku, na nĩwe wathanaga kũrĩa gĩgũthiĩ. Ũguo ithuĩ na gĩthingithia tũrĩ a Ngai ũmwe, ithuĩ na makũmbĩ tũrĩ a Ngai ũmwe. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno. We Ngai mwene ũhoti, we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene thĩ ĩno, twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai icio ingĩ itaragia ti Ngai. We tũkũhoyaga tondũ nĩ ũcokagia mahoya. Mĩhianano ndĩcokagia ihoya, ago na aragũri matikinyanĩirie ithimi, akaridai matikinyanĩirie ithimi, no ithuĩ twĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku tũgĩgwĩta Ngai witũ, twĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku tũgĩgũtũgĩria, twĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku tũgĩkwĩra we nĩwe mwene thĩ, we nĩwe mwene ũhoti. Gitĩra bũrũri wa Kenya, gitĩra andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, twamaneana moko-inĩ maku. Ithagathago iria ciĩ kũrĩa marutaga mawĩra, ithagathago iria igũkorwo mathukuru kũrĩa ciana ciao ithomagĩra, we nĩwe Ngai mwene thĩ, we nĩwe Ngai mwene ũhoti. Thĩ ĩno ti ya athamaki arĩa metĩagĩra kuo, thĩ ĩno ĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, thĩ ĩno ĩ guoko-inĩ gwaku Ngai. Nĩ twetĩkanĩria na twoiga wĩ Ngai, no kũrũĩrĩra andũ arĩa marĩ aitũ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, marũĩrĩre tu no maiguĩrĩre tha, no mahũthĩrie mũikarĩre wa mabũrũri-inĩ marĩa marĩ. We mwene ithingithia nĩwe mwene andũ acio, we mwene huho nĩwe mwene andũ acio. Nĩkĩo twakwambararia, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, twakwĩra mahithe no maririkane, mahithe no maririkane, mahithe no marũĩrĩre, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuĩ tũhithe mũrĩithi ũrĩ hinya, no hithe kĩgongona gĩkĩ. Arĩa maragariũrana nakĩo nĩ aku,
na gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku. Nĩwe warĩtie ũhoro wa thũ, no thũ ici nowe ũciũmbĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Thũ cia wĩra waku Ngai nĩ wĩra wa moko maku. Thũ cia kĩgongona Ngai nĩ wĩra wa moko maku. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, tũgĩkwĩra ona thũ citũ nĩ wĩra wa moko maku. Nĩ twakwambararia mũno Ngai, nĩ twagũtũgĩria mũno Ngai, tũgĩkwĩra tũririkane Mwathani. Ririkana indo iria ũtũhete, nĩ itige kũnyarira andũ meciria, tondũ thahabu na betha nĩ ciaku. Tũtikũnyarirwo nĩ mĩgũnda itũ, tũtikũnyarirwo nĩ manyũmba maitũ, cicokie moko-inĩ maitũ. Tũtikũnyarirĩka rĩngĩ Mwathani. Tũririkane Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, nyita igongona rĩaku rĩa ngatho ũrehe haha. Ngai ndatheria mbeca ici irorete kũrutwo nĩ andũ aku. Githĩ tiwe ũyũ ũrĩa ũmarathimĩte, githĩ tiwe ũĩ ũrĩa wathanĩte meke. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaregana na roho wa ũhinga wa irathimo iria tũrathimĩte nacio, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, rehe indo cia gũcokia ngatho na tũheo nyĩmbo. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa anini na arĩa anene ũkombo-inĩ wa mehia. Gwa bũrũri wĩkĩrĩkanĩro, kĩgongona gĩtũmaga andũ moimio ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai
Bwana asifiwe sana. Tara mundu ucio muriganitio mwire Ngai ni akwendete. Na ndarora ndona hana Ngai uria njitikitie. Bwana asifiwe sana. Mugeithie high five. Umwire Jehova arokurathima. Hau thutha ugeithio ucio ngĩ umwire wi mwega. Murata wa Ngai wi mwega. Mwire Ngai ni akwendete. Na wi smart. You are very smart. Uikarage uguo na ukage kanitha uguo. Jehova arokurathima. Amen, amen. Abarariria ya andũ aitũ arĩa marĩ TV-inĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, mumere arata Ngai. Nĩ tũmwendete. Ona nĩ tũramũmiss. Nĩ mũgũka December hihi? Nĩ tũmwetereire. Na cangwe na bigĩrĩgĩrĩ. Na gũtirĩ maũndũ manyu megũthũka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mabũrũri marĩa mangĩ makĩinainio. Arĩa marĩ kĩgongona gĩkĩ mũgũtagarara ũguo tondũ wa hinya wa Ngai. Jehova aromũrathima. Mere irĩngĩ arata Ngai mũtikamake. Ona makambuni manyu mathingithio. Andũ airũ makĩenda kũhatĩrĩrio. Ithuĩ twerũhagio tukũ nĩ Ngai. Mũgũtagarara ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova aromũrathima. Na tume mũgĩage thĩinĩ wa rĩĩtwa merei nĩ tũmwendete. Na gũkũ mũtiracoka moko matheri. Mũroka mwakĩte manyũmba ma kũhurũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtiramakio nĩ hinya ũrĩa thamaki marahũthĩra athĩ. Ona matekũigua gĩthweri tũramera hatugwago. Nĩ mwendete mbara mũno. Nĩ mwamĩmenyerire. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amũtũrie na mũikare wega-inĩ wa Ngai na ũtugi-inĩ wa Ngai na thayũ wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ikara thĩ na ũhumbũrie kĩrĩkanĩro kĩa Ngai namba 10:57. 10 niĩ no ngandoiga na ibuku rĩrĩkũ? Hallelujah. Na ciana citũ irorwo wega. Njetha nĩ mũgũthondeka wabici ya ciana gũkũ next week. Nĩ ndariganĩirwo nĩ kũmwĩra nĩgetha mwarimũ atige gũthumbũka. Ciana igathomera kũu. Ndoigĩte nĩ ngũmwĩra mwarimũ ũnjohera ndiakinyirie riboti. O niĩ ũrona alafu ndĩrĩ o mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ũgũthondekerwo next week. To ciana citũ nĩ ihingĩte thukuru. Ona kaba itanda icio ciambe ikũnjwo ciothe nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa ciana. Ũguo athuri mwĩbange mũkiriĩtere ciana space. Either ũmũthĩ na rũciũ mwarimũ atige gũthumbũka. Na to nĩ arutaga ciana citũ wega. Kei tũmũhe that chance. Bwana asifiwe sana. Kana tiguo? O mũndũ ekĩrĩrwo wĩra-inĩ ũrĩa areka atĩa? Araruta.
na nĩ akinyagia sadaka. Arimũ a Sunday school arĩa ndanakorwo nao ũtirĩ wakinyagia sadaka, nĩ ũragĩra handũ haha ũũ kana ĩkagayo na ngamenya ĩno ma nĩ yatũrwo merĩ, no ũgagĩki we nĩ akinyagia sadaka ya ciana. Ũguo Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Twĩ namba cigana? 10. Ndũkĩrore chapter 1. Ũnjĩra nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩu? Ndaigua twĩ hamwe. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 1. Na nĩ maandĩko tũĩ mũno, na nĩ maandĩko tũthomete mũno, na andũ arĩa moima na service ya kuma rũcinĩ Ngai amũrathime nginya hau mũkinyirie. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũrerutanĩria mũno, ũguo hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ũhoti wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Na ũũgĩ wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ. Na ũkĩruta wĩra ũyũ ndũkarute na ngoro igĩrĩ, ruta na meciria matheru, urute na ngoro theru, ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo-inĩ nĩ akiuga gĩa na ngoro njega, ngoro yendete andũ othe. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arionaga na mĩnoga ciothe na thithino. Joana ujilie na mũkwa Joelo. Wenda tuĩke mũnene enyihie thĩke ũtungatĩre andũ othe. Iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arionaga na mĩnoga ciothe na thithino. Wenda tuĩke mũnene enyihie ũtungatĩre andũ othe. Tũmũmoranirie mũnene nĩ ũrĩkũ? Wenda ũtuĩke mũnene ũtungatĩre andũ othe. Yesu athaithire Ngai igĩna gĩitĩka matata ma tũmũmoranirie Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, Ngai mũtheru, Ngai mwagĩrĩru. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩrĩire Joeli wa Pethueli.
tathikĩrĩriai ũhoro ũyũ inyuĩ athuri akũrũ na mũtege matũ inyuothe arĩa mũtũũraga bũrũri ũyũ matukũ-inĩ manyu ona kana matukũ-inĩ ma maithe manyu rĩ kũrĩ kwagĩa ũndũ ta ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tahei ciana cianyu ũhoro waguo, ona cio ciana cianyu mũreke ciĩre ciana ciacio, ona cio ciana icio ciacio ciĩre rũciaro rũu. Ũguo ũhoro nĩ wa gũkinyanĩ, ũhoro nĩ wa gũkinyanĩria na gũkinyanĩrio. Mwathani arogocwo. Atĩ ũhoro nĩ wa gwĩka atĩa? Rũciaro rũrũ rũkera na rũu rũngĩ naruo rũkera. We wĩrĩtwo nĩ rũciaro rũrĩkũ? We waiguire ũhoro kuma kũrĩ rũciaro rũrĩkũ? Aiguo mũranĩrĩra o rũciaro rũgakinyĩria. We nĩ harĩ rũciaro ũkinyĩirie ũhoro. Andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Nĩkĩ gĩtawambia kũrora kahũra na kahũra ndakĩrĩ wa rũciaro rũu rũngĩ rwaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ rũciaro rũrĩkũ ũkinyĩirie ndũmĩrĩri? Nĩ rũciaro rũrĩkũ ũhete ũhoro? Sasa wa Mwangi nĩ acokia wega. Rũciaro rũrĩa mũndũ aciarĩ. Ta rĩu rũciaro rũrĩa rũreragwo nĩ mwarimũ wa Sunday school rũkaga rũthengete. No ũkore rũciaro rwa mũrutani wa Sunday school o wothe gaka kana gaitũ nako gaka nĩko gatũmire gũthiĩ wogo-inĩ wongongererwo hinya wĩ witũ. Geithia ona wongongererwo hinya ũrĩa witũ. Bwana asifiwe sana. Ona wongererwo thogora. Bwana asifiwe sana. Tuonaga ũtukũ na tũgaki. Rũciaro rũrĩa mwarimu wa Sunday school akoragwo naruo na rũciaro rũrĩa athomithagia ngũrutana na Sunday school ũmũthĩ hanini. No ũkore nĩ rũnene gũkĩra rũrĩa niĩ thomithagia. Bwana asifiwe sana. Na mwarimu wa Sunday school mwana ndariganagĩrwo nĩwe no ta mwarimu wa thukuru. Nĩtũratwarana andũ a Ngai. Ta rĩu niĩ andũ arĩa moka ndĩmaruta nĩ athuri akũrũ akahũra na pastor Wainaina na chairman. Ta rĩu nĩruo rũciaro. No nĩ harĩ rũciaro tũrabatara kũmenyerera rwĩ thĩinĩ wa kanitha na rũhandwo wega nĩ tondũ wa rũciaro rũrĩa rũngĩ rũgũka thutha. Ndika nĩ tũranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Ona inyuĩ ndiroiga mũtirĩ rũciaro mwĩ rũciaro. No nĩ ngwenda o mũndũ akorwo na rũciaro rwake anyitĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Kehũthĩre Mrs. Matheri. Nĩ akoragwo talented mũno na kũrera yuthi kwanja ũhoro-inĩ wa marriage. Na niĩ ũcio no nyende rutanage marriage. Tondũ nĩ mũngĩhe ũhoro wa marriage Mwathani arogocwo. Niĩ njĩkaga deliverance. Niĩ area yakwa nĩ ya o mũndũ aikare area. Tondũ kũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ kũrutana ta mũbĩa akĩnyitithanio hiki akwĩrĩrwo ũikaraga gwaku na tigwa ikaraga. Kwĩ wĩra tũtabatiĩ kwĩhe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tariu pastor ucio ndingĩmũhe ũhoro atĩ wa gũtongoria kĩgoco. No ndĩmwĩrire cokanĩrĩria andũ nuna ita rĩaku ĩ mũingĩre mahoya-inĩ. Nĩmenyaga no ndĩtoria. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũndũ harĩ o wĩra ũrĩa ehokeirwo na wĩra-inĩ ũcio wĩhokeirwo ndũkae kũũira kana kũũnyarara.
tondu wina ruciaro rwa wira uriku. Bwana asifiwe sana. Tariu ni andu magiuka mena nginya daimono thuku iraria ndiciiraga thiini wa ritwa ria Jesu no gwakinya ni marriage na nie ngahorio na ngerorera ene marriage marute toringi to kuigeretio nyingi igikaga atia inyue ni aya. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. O ruciaro hari kiheo kiria wihokagirwo kigie ruciaro na ni ukorio kiheo kiu wehokeirwo ri wateithirie ruciaro ruu atia na ruo ruciaro ruu ri kiria waruthomithirie ri ni giakinyanĩire wega na nikiagacirire. Bwana asifiwe sana. Tara mundu ucio muriganetie ta mwire he ruciaro wihokeirwo na nginya na nduri urambiriria wira wa kurutungatira na niguo tarareka twarie. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogoco he ruciaro unengeretwo urendwo he uhoro kana ni wa mahoya kana ni wa mataro. Bwana asifiwe sana. Kana ni wa deliverance. Bwana asifiwe sana. Na ni ukorio iguru ria kiheo kiu ni ruciaro ruriku rwagereire moko-ini maku. Ni ruciaro ruriku rwagereire moko-ini niki mwara kira andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni ruciaro ruriku rwagereire moko-ini ni marriage cigana wanyitiriire hindi yaku tondu wari muhe kiheo gia kunyitirira nake na iritu ruciaro ruu rukirugamia micii ni tondu ni andu aigana mokire mena daimono thuku na mena mirimo ya ndira githire ni wa mateithirie. Bwana asifiwe sana. O mundu arugame area-ini iria ni tondu wa ruciaro ruria Ngai arekereirie moko-ini maku. Bwana asifiwe sana. Uhoro uyu ugikinyira Joeli wa Pethueli na ni uhoro muritu na haha tutiaragia muno twaragia haha kianda uhoro wa kindu kiria gekithia atia we laini ya gatatu ya kana kero iga atia tatigai guthoma tari githungu tondu hau niho twendete muno na naho no tugugikinya. Mwathani erogocwo tero cio muriganete tutikurugirira handu no haha wendete nigetha ukinye ho ri hena laini ingi hau igo. Bwana asifiwe sana. Niki uhandaga niki utigitie moko-ini maku. Nijiguaga tha ni mundu gwitwo Esau tondu ni athaithire ithe muno akimuria baba gutiri karathimo onage kabati-ini kendiro-ini ya geni ona kuri ikombe. Bwana asifiwe sana. Akigeria gwetherera kirathimo no kiari githiu. Bwana asifiwe sana. No Isaka darumire Esau. Bwana asifiwe sana. Ona wona muru wa nyokwa ni murathime kana muru wa thoguo ni murathime ndukae kuruma uri otari murathime hari ona wira uria kuruta na ugacire. Mandiko maroiga atiriri tathikiririai uhoro uyu inyu athuri akuru ukuru uyu mugaite atia kuri ciana cianyu. Atumia aya akuru ukuru uyu wo tumia wanyu ri mugaite atia uria Timotheo araria iguru ria atumia aria ethi mumatarite atia luciaro-ini ruu wihokeirwo ukuru-ini waku ri urugaire ki. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku.
na mutege matu inyuothe aria muturaga bururi uyu matuko-ine manyu ona kana matuko-ine ma maithe manyu ri kuri kwagia undu ta uyu. Haleluya. Andu a Ngai mwathani arogocwo muri ona thayu no tari kiheo giake tajira ndiwe hau uriagira ona kana ni kwendia wendagia mandathi kana ni kwendia wendagia makorofia kana ni kwendia kana biacara ria yothe urutaga kiu ni kiheo. Ni andu aigana manoka kurio njira ni mundu makahitithia mundu na mandiko thiini wa gucokerithia maathani yugite ndukanahitithie mugeni. Ni yuthi aigana manorira moko-ine maku, ni andu aigana wanabutithia wira na kanua gaku, ni andu aigana wanathukia ngoro na meciria uguo we nduciaraga no kuhunithia wikaga atia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Menyerera ruciaro o ruothe ruria ruri mbere yaku, no hande mbeu njega ruciaro-ini ruru tondu naruo ni rurabatarania rukinyie uhoro, no uhoro uria rugukinyia. Ta riu ndoraga andu aria merutaga ngari, ni Ngai ni andeithitie ni ndamenyete ngari gwitu tene muno ona gutari, tondu ndaceraga kwa andu aria mena ngari ti hindi ndohiga. Kwanyu kungiagire ngari umenya ni ngutuika murata wanyu, na ndatigagira ndarutwo na ngamenya. Bwana asifiwe sana. Ungirutwo ngari ni ndereba ukinyaga mabũrĩki emergency ugutwarithio atia? Ni kuri ndereba ingi cia magegania ithia ciarĩtie yoitaga nginya mata guku, ni ene utwarithagia nyikiraga nga o uguo no guo warutwo ni muguruki ukumenya ugutwarithia ngari na ũgũrũ. Mwathani arogocwo. Rekei tutwarane. Haleluya. Atumia aria moi gutwarithia ngari guoko iguru, rugamai, Ngai amurathime. Ni aingi, Ngai amurathime. No warutĩtwo nĩ mũthuri wake ngari akĩrutwo nĩ mũthuri wake akĩmũthomithia ngari wega, ngari wega. Teniwe no takĩrũgamĩte. Bwana asifiwe. Ikarai thĩ, Ngai amũrathime. Mũtwarithirie wa ngari wa mũtumia nĩ ũrĩ ruo na nĩ ũrĩ kũmenyerera kũingĩ na nĩ ũrĩ kũbacĩrĩra kũingĩ. Ũngĩkora mũtumia careless na ngari nĩ ũgwati. Ona mũciĩ no guo, ona mũciĩ no guo, no ti agũkũ. Agũkũ nĩ matwarithagia ngari wega mũno. Naomi nĩ ekũrũgamĩte. Okay. Tondũ ndona ngari yake harĩa. Ngai akĩmũrathime. Bwana asifiwe sana. Gatagati-inĩ ka iheo iria ciothe tuhetwo nĩ Ngai nĩ irabatarania igĩe na rũciaro. Nĩ irabatarania kũgĩe na rũciaro. Nĩ irabatarania kũgĩe na kĩ? Nĩ mũranjigua? Nĩ irabatarania kũgĩe na rũciaro. Na rũciaro rũrĩa ũkũrera ũmenye no rũwakinyĩria ũhoro rũu, na ruo rũu rũkinyĩria ũhoro rũu. Bwana asifiwe sana. Na ruo rũu rũkinyĩrie rũu. Ta njĩra we nĩ rũciaro rũrĩkũ ũkinyĩirie ũhoro. Rũciaro rũrĩa rũkĩte moko-inĩ maku rĩ, nĩ kũhurunja ũhurunjĩte kana nĩ kũharagania. Ciana iria ciũkĩte moko-inĩ maku rĩ, irĩ ayuthi, anake, airĩtu,
teenagers nĩ kũharagania ũharaganĩtie kana nĩ gũcokanĩrĩria nĩ ũkorio nĩ kwaga kũhanda kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku rũciaro-inĩ o ruothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ igana moĩ gũtuma nguo na carahani andũ merutĩte ta rũgamai andũ arĩa matumaga nguo. We nding'ũri wamenyeire gũtuma nguo na carahani ũyũ nĩgwĩkĩra gĩtambaya kĩu kĩa andũ arĩa metagwo bahai kana bahaula nĩ kanitha ya mwanya nĩ tũkĩaririe hĩndĩ ĩngĩ ndakanagĩũke nakĩo. Andũ arĩa moĩ gũtuma nguo na carahani githĩ to kuonio monirio, rekei tũtone githĩ to kuonio muonirio. Ta rĩu wĩrutĩte andũ igana erĩ tu no tumĩte mĩaka igana te mĩaka 8 5 nĩ ũbatiĩ nĩ wongerere angĩ erĩ. We wonetie ũna ũgũtuma mũtungatĩri Margaret wale mwalimu waingĩ bas. Bwana asifiwe sana. Mwale wa ithe witũ mwathani arogocwo. We bundithĩtie igana ate no nĩ harĩ ũmwe ũraruta nĩ ũkwenda wetheka mũno okorwo nĩ gũkũ kanitha-inĩ. Mwathani arogocwo. No ndĩramwethera wĩra Kiplani ũndũ ũrĩa ĩkahũra ũruta wĩra ũrĩkũ wa makanika wonetie andũ igana ũthomithĩtie wega magwĩtaga teacher. Ĩyo nĩ namba njega. Make sure nĩ wakinyia andũ ana kana igana rũciaro rũu rũtithiraga na rũtiriganagĩrwo nĩwe. Bwana asifiwe sana. Handa kĩndũ no hande mbeũ njega rũciaro-inĩ rũrĩa wĩhokeirwo nĩ Ngai nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ ũtambĩte no ũthiĩ ũkinyanĩire rũciaro gwakĩ kwa rũciaro. Ta rĩu nĩ tũcukaga Pastor Lucy na my friend wĩho wĩtagwo Counselor Jane. Rĩu icio nacio rĩu nĩ ndeto irĩkũ ke tũkinyie hau tondũ nĩguo mwendete njuko. Bwana asifiwe sana. Counselor Jane anjĩraga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa thomaga harĩ mamu wao nĩ maũndũ ma thĩinĩ mũno na maũndũ maritũ mũno. Ũguo nginya gwitũ mĩciĩ nĩ tũrabatara kũhanda mbeũ ya rũciaro. Ciana ciaku nĩ ibatiĩ kwĩruta nawe na ikandi maya ũrĩa ũkoragwo. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe mũthĩ tũraria ũhoro wa iheo hanini. Counselor Jane athĩnĩtio mũno nĩ andũ a maumbĩre ya mwanya. Mumbĩre wa mwanya athi kwĩ mamu tũgũcukaga piũ. Athi kwĩ mamu wake omereria niĩ njĩtanaga nĩ niĩ ngũhete wĩra o ũguo rĩtungata nĩ mbeũ njega. Etha mbeũ ĩyo yaku harĩa ũkũmĩhanda hĩndĩ nĩ ĩrĩkinya mbeũ ĩyo yonekane. Mbeũ ĩyo ĩkĩ atĩa yonekane. Ndũkonuhe rũciaro o ruothe rũrĩa ruoka moko-inĩ maku. Mwathani arogocwo. Irũngũ Junior kĩrĩa kĩnjĩra atĩrĩrĩ gĩthomo kĩrĩa twathomithio nĩ Mrs. Matheri. Haleluya. Ngamenya nĩ rũciaro rũranyitĩrĩrwo. Nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩnyarara mũno angĩkorwo nginya mwana wa mwarĩguo ndũngĩmuonia kũruga cabaci. Nginya tũmandathi ndũngĩmuo tondũ ũkuga nĩ egũitanga maguta na nĩ egũitanga mũtu. Cũcũ ni mbaya. Anaongeaga tu mambo ya kumwaga vitu kumwaga. Wacha hizo vitu si mwaga. Mwana ũcio nĩ akoigaga cũcũ nĩ arekaga tũruge tũmanda
kana kau no gakurehere mutu utari na gya kuria no ngiko ni uragatha ona ko no gakugathira soso ule tegu witu gwi soso ari ukari muno soso witu rio ciarite mami witu muirue ari ukari muno ona ku andu matiarutire tondu ona ke kuruta ndariki na andu nimamenyaga soso cio ni ari ukari ndĩrona kĩndũ kĩega ta mbeũ njega ĩrĩa ũkũhanda rũciaro-inĩ tondũ rũciaro rũu no rũgũkinyia ũhoro nĩ tũratwarana hei ciana cianyu maũndũ marĩa magĩrĩire rutai ciana cianyu maũndũ marĩa magĩrĩire thomithia anake anyu maũndũ marĩa magĩrĩire thomithia airĩtu anyu maũndũ marĩa tene rĩ aciari itu matingĩarutirwo ngari nĩ athuri yao tondu gwatuĩkaga ngari ya moko maingĩ nĩ ĩkaga atĩa kana nĩ mwakoreire kamũcemo kau na nĩkĩo atumia aingĩ aya akũrũ matiũĩ nga tondu mahikĩtio nĩ ngati no rĩu ngati nĩ wathiri nĩ tũratwarana andũ a Ngai handa kĩndũ kĩega kĩrĩa wĩnakĩo kĩndũ kĩhũthũ mũno handa kĩndũ kĩega kĩrĩa wĩnakĩo Bwana asifiwe sana. Tariu haha nĩ harĩ atumia na nĩ njũĩ marĩ o gũkũ kanitha-inĩ ũmokaga na tũticio no gĩagoka na tũmaĩ indo icio no cioneke tarĩ indo hũthũ mũno no ũthamaki-inĩ wa kĩroho mĩrimũ ya gĩko ndĩkanyita mũndũ ũrehaga ticio kanitha mũrimũ wa gũthũkĩrwo nĩ irio ndũkanyita mũndũ ũrehage tũmaĩ kanitha mwathani arogocwo ũguo nĩ kũhanda wĩkaga atĩa ũhandaga mbeũ ĩyo yothe ũhandaga rũciaro rwaku nĩ rũkũgetha kĩrĩa gĩothe ũhandaga ciana ciaku nĩ igwĩka atĩa nĩ ikũgetha wahanda na ngoro na ndũkanaire kĩndũ gĩothe ũraruta thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai ndũkanaire wĩra wothe ũraruta mwega thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai no mbeũ ũrahanda ya gĩcambio ya rũmena no ũkagetha ũkũrũ-inĩ na wahanda mbeũ njega no ũkũgetha handai maũndũ mega rũciaro-inĩ o ruothe nĩ tũratwarana andũ a Ngai tũkinyie hau haya na thikũ igĩrĩ ciumia igĩrĩ mũmenye tũtihunjĩtie nĩ kwaria tũraria maandĩko makoiga atĩrĩrĩ atĩ tahei ciana cianyu ũhoro waguo onacio ciana cianyu mũreke ciĩre ciana ciacio onacio ciana icio ciacio ciĩre rũciaro rũrũ rũngĩ he nyamũ twekaga thukuru etagwo tongue twisting karĩ Joeli wamĩambĩrĩirie ta nĩ njĩrwo nĩ mũndũ ũmwe kaũndũ angĩririkana mekaga me primary ga kũgeria Kenya nĩ andũ arĩa ahonoku aya nĩ ahonoku matiĩkaga maũndũ macio yetagwo tongue tongue twisters toige mwe ũĩ uga ya Gĩkũyũ wanja iyo nĩyo wanja atongoragia na nĩ ya wana mũno atĩ kana kanikora kona kora na kokora kona kana kanikora na kokora tarĩ Joeli wambĩrĩirie ũhoro ũyũ Bwana asifiwe sana toiga kangĩ nĩ igana moĩ kana kanikora Bwana asifiwe sana ithuĩ nĩ gũthoma tũreka atĩa tondũ rĩrĩ tarora haha wega tahei ciana cianyu ũhoro waguo nacio ciana cianyu mũreke ciĩre ciana ciacio gaka tota kana kanikora kona nako Bwana asifiwe sana ikaraga imukenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ
Kiniai hau riu twi hari uguo tang ya Joeli tau hau ni ukariganirwo ni ukamenya mundu rwambiriirie horo ni Joe na ni mandiko uguo kugarura uguo mugaruraga ati gikeno kiria giakenirwo ni akenire ria makenire magikenuka makiahuka kanua ni hari undu ta ucio we hari o maundu ta macio mekaga atia ukamenya horo ucio wi mandiko-ini mwathani arogocwo na wambiriirio no hau ni ukariganirwo no ukiririkana ukaririkanaga ni harĩtie ũhoro wa rũciaro nĩ rũciaro rũrĩkũ ndeithĩtie nĩ rũciaro rũrĩkũ nyũnũhĩte nĩ rũciaro rũrĩkũ handĩte nĩ rũciaro rũrĩkũ munyĩte haya kei tũkĩingĩre hau ũguo gũthiora-inĩ rũrĩmĩ Pastor Lucy tatũthomera hau na mũrore Pastor Lucy rũgama Pastor Lucy verse 3 Mũraini wa gatatũ tahei ciana cianyu ũhoro waguo onacio ciana cianyu mũreke ciĩre ciana ciacio tabokinyia hau ciana ciacio tacokera rĩngĩ hau Pastor Lucy tahei ciana cianyu ũhoro waguo onacio ciana cianyu mũreke ciĩre ciana ciacio onacio ciana icio ciacio ciere rũciaro rũu rũngĩ gĩikare thĩ Ngai akũrathime Bwana asifiwe sana githĩ ndũraigua rũrĩmĩ rũu nĩ rũrehiũria wega nĩ tũratwarana andũ a Ngai haleluya nĩ mwarega na tongue twisting ĩrĩa mwagĩkaga thukuru weikara na kĩ ũikare nayo no nĩ wega ũkĩmenye nĩ maandĩko kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 4 ibuku-inĩ rĩa Joeli 1 kĩndũ kĩrĩa gĩatigirio nĩ ngigĩrĩ nĩ kĩrĩku nakĩo kĩrĩa gĩatigirio nĩ itono onakĩo kĩrĩa gĩatigirio nĩ ndahi Bwana asifiwe sana tuthiĩ kahora kĩndũ kĩrĩa gĩatigirio nĩ ngigĩ ciũkaga hĩndĩ ya thĩna na igoka hĩndĩ ya ng'aragu na igoka hĩndĩ ya mahũra marĩa Ngai arenda kũhũra thĩ Bwana asifiwe sana ũguo ngigĩ nĩ irekagĩrĩrio arĩ signs ya ng'aragu kana arĩ sign ya mahũra no rĩrĩ ona kwĩ ng'aragu nene rĩ mũrĩmi ndagaga kĩndũ gĩa kũinũkia muhandi ndagaga kĩndũ gĩa kũgetha ngigĩ nĩ ciokaga na ikabamĩra mũgũnda ikarĩa waru ikarĩa mboco ikarĩa mbembe no nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka ngigĩ icio rĩ na gatagatĩ-inĩ ka mũgũnda ũcio wabamĩrwo nĩ ngigĩ rĩ ndunaga mbembe 5 cia gwĩka atĩa cia kũruga ndunaga mboco na arĩ tũkombe 2 twa gwĩka atĩa nĩ tũratwarana andũ a Ngai ona ingĩũka ibamĩrĩ nyeni rĩ irie nyeni irie matharũ cirie ki ndwagaga gĩkũnjo gĩa itharũ ũthiaga kũruga ũguo nĩguo Ngai egũtũgitĩra ruo-inĩ rũrĩa rũrĩ thĩ ndũkwaga kĩndũ gĩaku gĩa gwĩka atĩa gĩa kũinũkia ndũkwaga kĩndũ gĩaku gĩa gũkinyia mũciĩ ona ngigĩ ciaingĩha ona ruo rũingĩhe ona thĩna ũingĩhe wona warũgama na magũrũ maku merĩ na Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndũkwaga kĩndũ gĩaku gĩa kũinũkia Mwathani arogocwo ona ng'aragu yarekererio ona mũthiro ũrekererio ndũkwaga tũmaĩ twaku twa kũnyua ndũkwaga kĩndũ gĩaku Mwathani arogocwo ona uchumi ũngĩthũka haleluya ona maũndũ magarũranio ona bills isainwo na ihĩtũkio we rũgama na Ngai ũrĩa wendete rũgama na Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie haleluya hĩndĩ yaku ya kũgaya nĩ nginyu
na kiria gitigarite nikio kwamukira thiini wa ritwa tero cio muriganitie ndukamakio ni ngigi uramakio ni kanyamu kaigana gicuhi giki na ni makavamira mugunda gatitiga mwire ndukamakio ni ngigi he kiria uigeirwo ni Ngai Ngai mwene ngigi nioi wewe mundu na nioi we mukwire no ngigi itikwire ndike kina bata we na ngigi niki kina bata iguko ni kuri mundu witagwo ngigi eko ti ngigi we mwathani arogoco ni ukwenda gukurwo kwenda deliverance no nä rä twa rä a gä kå yå mwathani arogocwo na ti rä twa rä a mbara munyaka å rä a wä ho nä atä rä twa ngigä ti rä twa rä a mbara nä rä twa rä a kå rä a mä mera ye no nä å rutani wä thä inä wa ibuku rä a Joeli Ngai witå aro må rathima na ithuä tå tikoragwo na kä tera må ndå å cio må riganä tie atä rä ti ngigä å yå wa kanitha githä to kå rä njogu må ndå na no kå rä njogu ciä gä thaka nä kå rä njogu gå kå wambåi toya imoko githä gå tirwo wambåi ciä kuo ciätagwo wambåi mä rä ndå no Ngai kä rä na mbara na ithuä å guo nä marä twa mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana tera mundu ucio muriganĩtie atĩrĩ kĩrĩa gĩtigĩtio nĩ ngigĩ Ngai nĩ arakũririkana ndekũreka ngigĩ ikũninĩre ndekũreka ngigĩ igũthare ona kwara riũa kĩrĩa gĩtigĩtio nĩ ngigĩ no ũkwamũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Bwana asifiwe sana Ngai witũ aromũririkana na kiria kianyu kiritwo kirocoka moko-inĩ manyu kiria kianyu kianangĩtwo Ngai arogicokanĩrĩria mũnenge na ihinda rĩu nĩrĩo rĩrĩkũ ihinda rĩu nĩrĩo rĩrĩkũ indo citũ iria ciothe ihurunjũkĩte haleluya nĩ ihinda ikinyu Ngai acicokererie moko-inĩ mathaa marĩa mothe ũteangĩte kana marĩa ũhũthĩrĩte ũkĩruta wĩra wa Ngai Ngai nĩ egũkũrĩha mathaa macio Ngai nĩ egũkũrĩha mathaa macio ta rĩu nĩ njiguagĩra tha no ndikwenda gũkĩanĩrĩra mũno nĩ tondũ andũ arĩa moimaga Kawangware na andũ arĩa moimaga kũndũ kũraihu andũ acio mbeca iria mahũthagĩra haleluya ndiretĩkia nĩ kũhanda mũhandaga mwaka ũyũ ũkiuga ũkomanĩre na ũrĩa ũngĩ indo ici igũkorwo icoketio maita maingĩ moko-inĩ manyu ũguo mũtigakue ngoro to twĩ ihinda-inĩ rĩa kũrĩhwo githĩ ti mwaka ũrathirĩrĩkĩra githĩ ti mwaka ũrathirĩrĩkĩra to ũrĩa ũcio mũriganĩtie ũramakio nĩkĩ mwĩre ngigĩ ndĩkũninĩire hena kĩrĩa gĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru kĩrĩa gĩ gĩaku wamũkĩre na kĩrĩa wetereire wamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ haleluya kĩndũ kĩrĩa gĩatigĩtio ona gĩakorwo nĩ kĩrĩku nĩ itono we kĩrĩa gĩ gĩaku nĩ ũgwĩka atĩa nakĩo kĩrĩa gĩatigĩtio nĩ itono gĩkarĩka nĩ nda onakĩo kĩrĩa gĩatigĩtio nĩ ndahi gĩkarĩka nĩ ciana mũgakĩrwo atĩrĩrĩ haleluya arahũkai inyuĩ arĩu aya mũrĩre na mwanũke inyuĩ anyui a ndibei inyuothe nĩ ũndũ ndibei ĩrĩa ĩrĩ mũrĩo nĩ thengu ĩkahurio ĩrutwo tũnua-inĩ twanyu ugai ĩrĩa ĩrĩ mũrĩo nĩyo itũ kĩrĩa kĩega nĩkĩo gitũ gũtiramakania ndahi itigĩtie kĩ itono itigĩtie kĩ ngigĩ itigĩtie kĩ kĩrĩa kĩ mũrĩo nĩkĩo nĩ kũrĩ mũndũ ũrugaga ũcũrũ gũkũ macĩ mwathani arogocwo gacũrũ karĩa kaharĩ ũguo gĩtina-inĩ karĩa gagũkiuo githĩ tiko gakorwo ge kega mũno kau nĩko tũkwamũkĩra Bwana asifiwe sana
mwathani arogocwo na muthenya umwe urirehe ucuru tugurire kanitha sadi goka na ucuru mitungi ngagurira andu ayo othe ucuru ithitiga ko promotaga wira. Bwana asifiwe sana. Na David nguteithitio nguhoera na ni ndiganirwo nduke haitana riganirwo raini we tanarengeka yarengeka ni thina waku rugamai na iguru Ngai tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku we niwe warahuraga iheo na we niwe warahuraga utungata utungata uyu hari utigarire ni waku uthinjiri uyu hari utigarire ni waku ndaria kirathimo iguru ria ndungata eno ndamwita ndungata ndaria kirathimo iguru riake kugenderwa na genderwo ni gukinyite muthia kugenderwa na genderwo ni gukinyite muthia hinya waku reke wonekane iguru riake mwihokere uria urenda kumwihokera nie ndiri undu hingireirie ndiri kindu ndigereirie ndaria kirathimo iguru riake ndaria kirathimo iguru ria nyumba yake bara iria ciothe agerete thiini wacio ni umuhotanire na ni ikinyite muthia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndoiga ndungata ĩno nĩ ndathime twoiga David nĩ mũrathime utungata-inĩ waku nĩ mũrathime utungata-inĩ waku nĩ mũrathime we werũhagia irĩkanĩro mwerũhĩrie we ũheanaga hinya mwerũ mũhe hinya mwerũ thiini wa ritwa ria Jesu kĩrĩa gĩtigĩtio thiini wake nĩ ndibei ĩrĩa ĩrĩ mũrĩo na nĩwe kũruta wĩra thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai ndukanareke nyũnũhe rũciaro rũrũ ndukanareke nyũnũhe ciana ici ndukanareke hingĩrĩrie kĩrĩa ũrekereirie mwathani nĩgetha onaniĩ ũndathime ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa David na ndungata iria ingĩ ciothe irĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge urugamite uguo tero cio muriganitie ni ihinda ria kwarahuka na kiria tukwamukira ni kiria kiri murio ona aria mari mabururi ma nanja ni ihinda ria kwarahuka kiroho ona mwagagio kiria mukwamukira ni kiria kiri sama thiini wa ritwa ria Jesu mutimere uguo kiria mukwamukira ni kiria kiri sama ni ndibei iria njega gutiramakania itono imubangeire atia gutiramakania ndahi imubangeire atia gutiramakania ngige imubangeire atia ni hari kindu mutigeirio ni Jehova Jire ni hari kindu mutigeirio ni Ngai uria uri uhoti ni hari kindu mutigeirio ni Ngai uria uri hinya thiini wa ritwa ria Jesu ni hari uhoti mutigeirio no cio niguo turambararia ona ithuĩ kũrĩ ũhoti tũtigĩirio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ona gũkũ kĩrĩa kĩrĩtwo nĩ ndahi ona kĩrĩa kĩbangĩirwo nĩ itono ona ciana cia ciĩhuruta kĩrĩa tũkwamũkĩra nĩ kĩrĩa kĩrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya na tũkwamũkĩra ngigĩ irĩ muoyo itono irĩ muoyo ndahi irĩ muoyo nĩ tondũ wa hinya wa gũtoorania ũguo tũkwamũkĩra kĩrĩa gĩgitũ Saitani eroreire akĩendaga na atekwenda ũguo nĩ ihinda rĩa kwarahũka nĩ ihinda rĩa kwarahũka wamũkĩre kĩrĩa gĩtigaru na wamũkĩre kĩrĩa wĩriragĩria wamũkĩre ũgima wa mwĩrĩ wamũkĩre ũhonio wamũkĩre ũtonga mũnene na wamũkĩre hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na maya ti mahinda ma biacara cia andũ aku kũgũa maya ti mahinda ma biacara cia andũ aku gũthira nĩ ihinda rĩa kuongerera na kũhingũra ingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthinĩkanio gathinĩkana nĩ ihinda rĩa kwarahũka na kwanĩrĩra tuge nĩ tũkwamũkĩra ona kĩrĩa ngigĩ itigĩtie na tũkwamũkĩra ngigĩ ciĩroreire tũkwamũkĩra itono ciĩroreire tũkwamũkĩra ciana cia ciĩhuruta ciĩroreire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondũ ihinda rĩa kwamũkĩra Saitani ũthikĩrĩrie na ũigue kĩrĩa ũrenda gitũ gĩthire gĩtingĩthira
kigogona kiria urenda kunina gitingithira kiria urenda kuharagania gitingĩharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kiria gĩaku kĩrĩe nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra twĩ mũthia-inĩ wa mwaka nĩ njetereire kũigua maũira andũ aya makĩmaruta mĩgũnda ĩcokete moko-inĩ mao ngari ciũkĩte moko-inĩ mao nyũmba ciao irĩkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ ũraigua we nĩ ũraigua we tiga kũmakio nĩ ngigĩ tiga kũmakio nĩ itono mwĩre na hinya tiga kũmakio nĩ ngigĩ tiga kũmakio nĩ itono tiga kũmakio nĩ ciĩhuruta ũtonga waku wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na nĩ mũgitĩre nĩ thakame ya gatũrũme nĩ mũgitĩre nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire nĩ mũgitĩre nĩ hinya wa Ngai na tiga ũguo nginya na ũgima wa mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nginya na ũgima wake nginya na ũgima wake. Saitani tiga rũitho niĩ ndirenda kĩndũ gĩakuo. He handũ hangenagia atĩ heragwo atĩrĩrĩ na rĩrĩa niĩ ngomete hanaga hau nyinaga ngatheka. Ũguo Saitani ona ndĩ toro ndarĩ kĩndũ gĩakwa angĩhota ndarĩ kĩndũ angĩhota gwĩka atĩa ona rĩrĩa ũgwĩte Ngai nona rĩrĩa ũrũgamĩte Ngai nona. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Geithio cio mũriganĩtie high five ũmwĩre rĩu ũramakio nĩ ngigĩ na nĩ kanyamũ kaigana ũũ. Ngai mwene ngigĩ nĩwe mwene ithuĩ. Ngai mwene ciĩhuruta nĩwe mwene. Ngai mwene itono nĩwe mwene. Rĩu mũndũ akũmakio nĩ kĩhuruta. Kĩhuruta. Bwana asifiwe sana. Ngai mwene kĩhuruta nowe mwene. Ngai mwene gĩtono nowe mwene. Ngai mwene ndahi nowe mwene. Haleluya. Ũguo ngigĩ mũigue na itono mũigue na ciĩhuruta mũigue ndibei ĩrĩa ĩrĩ cama nĩyo yakwa tondũ mwene inyuĩ na mũtũmire mũgũnda nĩwe mwene niĩ na niĩ nĩ nguĩrĩirwo mũtharaba-inĩ niĩ nĩ njitĩirwo thakame na inyuĩ ngigĩ mũtirĩ akuĩre. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwamũke. Haleluya. Nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Haleluya. Ndibei ĩrĩa ĩrĩ cama niĩ njũĩ nĩyo yakwa njũĩ nĩyo ya kĩgongona gĩkĩ njũĩ nĩyo ya athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ aromũririkana. Nĩ ngwenda bonathi ya mwaka ũyũ. Haleluya. Ugai ameni. Ũtungata-inĩ wa Ngai ũmĩamũkĩre. Angĩkorwo andũ a macani nĩ maramũkĩra yao rĩ kaĩ ũtungata ũtarĩ bonathi. Igũrũ nĩ rĩhingũke na rĩrekererie kĩrĩa kĩũrĩte gĩaku. Wamũkĩre bonathi ya ũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ ũkwamũkĩra ndaimono ikĩendaga na itekwenda tondũ wa hinya wa gũtoranĩrio mũtharaba-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ mũraigua nĩ mũraigua. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwaraho. Bwana asifiwe sana. Na twerwo twarahũke ta rĩu. Mũrĩiguo na macakaya-inĩ rĩ ndarĩ tho ona mathiko-inĩ ndarĩ. Okaga niĩ ndĩ wa Waithĩra na mahĩnja make na niĩ mwanya na ndĩ mũndũrũme na gũtirĩ mũndũ ũmũrĩ. Haleluya. Ũguo nĩguo tũkwanĩrĩra tũtarĩ na thoni tarĩ uki ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tũrĩtwo nĩ hinya wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na tũkarĩo nĩ kiugo kĩa Ngai Ngai Roho Mũtheru.
Oguo ti ihinda rĩa gũcono. Mũrĩu no ngagĩconokaga. Nĩwona ata marĩ thoni. Atĩ moigaga no Waithĩra na mahĩnja kĩ? Kaĩ inyuothe mũrĩ a Waithĩra? Inyuĩ nĩ gwitũ mwendete kũingĩrĩra. Mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka na tuoe kĩrĩa Ngai witũ atũrathimĩire. Tuoe hinya ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Ũtungata ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Ũcio nĩguo tũgũtungata naguo. Na bonathi ya macani nĩ heanagwo. Bonathi ya Ngai ũyũ ĩha. Nĩ tũramĩbatara. Ũguo nĩ tũrabatara hinya wa gũtoranĩrio nĩ Ngai. Hinya wa gũtoranĩrio nĩ Ngai. Ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Ndũgũtũũra ũtungataga tũhũ. No nginya ũheo bonathi. Mwathani arogocwo. Na ũira wa ma yũkaga mũico-inĩ wa kĩ? Yũkaga mũico-inĩ wa kĩ? O ta ũrĩa tũrutaga first fruit January, ũyũ mwaka naguo ũgĩthirĩrĩkĩra. Ngai twĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩra. Na nĩ ndarekereria ihinda rĩa kwamũkĩra. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. O ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre, ona niĩ ũrĩa nderirĩirie nyamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ihinda rĩa kuohorerwo ũtonga waku. Nĩ ihinda rĩa kuohorerwo ũthii wa na mbere waku. Nĩ ihinda rĩa kuohorerwo kĩrĩa gĩaku kĩanohwo nĩ ndaimono rĩera-inĩ. Mahoya marĩa manahingĩrĩrio nĩ athamaki a Media na Persia, ta marĩa mahingĩrĩirio hĩndĩ ya Danieli. Mũraika mũrũi mbara nĩoka kũrũĩrĩra ũtonga waku. Nĩoka kũrũĩrĩra mirioni ciaku, bilioni ciaku, mbeca ciaku, dhahabu ciaku na fedha ciaku. Mbara ĩrĩa ĩrarũo nĩ wamũkĩra kĩrĩa gĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wamũkĩra kĩrĩa gĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kuma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na rĩrĩa tũrutĩte magongona ma ngatho kĩgongona-inĩ, nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Amũkĩrai kĩrĩa mũndũ erirĩirie. Mwamũkĩre kĩrĩa mũndũ wahoete. Na njĩra iria ciothe ihingĩtwo, Ngai witũ arocihingũra na nĩ acihingũrĩte. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo ti ihinda rĩa kũmakio nĩ ngigĩ. Ti ihinda rĩa kũmakio nĩ kĩ? Ti ihinda rĩa kũmakio nĩ ito. Rĩu ta njĩrai atĩrĩrĩ, ũrainyua tondũ mũkiugaga toka haha kahũra na mũkĩhana Pastor Inaina. Athuri ta aya nene makamakio nĩ gato. Na gatono gaka karamakia kahũra kaigana kĩera gĩkĩ kĩnene. Tarora. Tigai kũmakio nĩ tũtono. Nĩ tũni. Nĩ tũnini. Haleluya. Tigai kũmakio nĩ ndahi nĩnyi. Onawe ta wĩrore. Rĩu niĩ na ndĩrĩ o mũndũ wa kũmakio nĩ ndahi. Ndĩrĩ o mũndũ wa kũmakio nĩ kĩhuruta. Ndĩrĩ o mũndũ wa kũmakio nĩ ciana cia ciĩhuruta. Haleluya. Ndikũmakio nĩ kĩrĩa kĩragiria nyamũkĩre. Kĩrĩa ngwamũkĩra nĩ kĩrĩa kĩrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Karai thĩ. Mwathani arogocwo. Ta wĩrore. Niĩ nĩ aya athuri ndera maikare thĩ. Ta wĩrore ũrũgamĩte. Haleluya. Ai. Haleluya. Rĩu we wĩ mũndũ wa kũmakio nĩ ndahi. Haleluya. Tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩra. Na mũndũ ũrĩa ũkũigua igue na nyite. Na nĩ Ngai ũrekagĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa kwamũkĩra kĩrĩa ũtũũraga wĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Biacara ciaku irotherema. Mawĩra ma moko maku marogacĩra. Hinya wa Ngai ũronekana igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ tũtikũmakio nĩ nda. Ta gaithi ũcio mũriganĩtie hiva hiva ũmwe ndũkamakio nĩ gĩtono. Ndũkae kũmakio nĩ ndahi. Ndũkae kũmakio nĩ ngigĩ. Nĩ ihinda rĩa kwamũkĩ. Geithio ũngĩ ũmwĩre onawe no ũrĩ wa gwĩtigĩra ndahi. Onawe ũrĩ wa gwĩtigĩra gĩtono. Mũndũ mũnene ũretigĩra gĩtono. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra thũ iria ciũgũmagia mĩgũnda itũ ya mĩthabibũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra mbwe. Mbwe iria nene na iria nyinyi. Ti ihinda rĩa gũciĩtige. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra.
na muigue na munyite horerai Jesu witũ rohe na tuge nĩ twamũkĩra to tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tereke twambe tũgoce nĩ gĩkeno kĩu. Haleluya. Ĩno cio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũgoca na kũinĩra iheo iria Ngai arekereirie, kũinĩra indo iria Ngai arekererie moko-inĩ maitũ, tondũ kũina kũinagwo nĩ andũ ake na andũ mamũkĩrĩte kĩrĩa mareka atĩa. Hallelujah. Wapi makofi ya Yesu. Etego kireria kinya soa kwa soke na madhe no makinya bodia yana ruwa na geko kinya bodia gekore ore ajetira gaturena etego na Jerusalem ire koraya gyoka etake moi kania deina kakojiera atiera teigo gato getoka auno etiradera na Jerusalem yana mairia Kereko ataka akara modaru ne anyomagereria omereria rogenda rwa kwere ne gwana Jerusalem we kora yoka Masare wa nakade nakamo ikania deina kakotira ajira toino kato toka auroka Etakinya kwa kare aga matunda memwoyo niganeirwo nĩ mathĩna marĩa ndananathĩ na maithori ndanarĩra ndĩrũgenda-inĩ onake anagĩcambio nĩ karigirane nĩguo na Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka ĩnake mũhikania thĩinĩ kakũnjĩra anjĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke Etigadera na Jerusalem we ana mairia ya mwathi wa kaireko ataka akara mudharu anyomagereria omereria rogendo rwa kwere ene kwa na Jerusalem we kuraya yoka
nĩtũkainaga hosana tũgĩthiũrũrũka gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai nĩtũkainaga ana thuri mwatoria haleluya tũgĩthiũrũrũka gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai nĩtũkainaga ana tumia mwatoria haleluya nĩtũkainaga hosana tũgĩthiũrũrũka gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai nĩtũkainaga hosana tũgĩthiũrũrũka gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai nĩtũkainaga hosana nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Ukimaliza kazi utavalishwa taji. Kazi utavalishwa. Na iwe shangwe, na iwe shangwe. Na iwe shangwe, na iwe shangwe. Na iwe shangwe, na iwe shangwe. Na iwe kwa makofi, na iwe shangwe. Na iwe shangwe, na iwe shangwe. Na iwe shangwe, na iwe shangwe. Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera ya wokovu sasa inapepea. Pepea bendera yake Yesu sasa inapepea. Pepea peperusha bendera, peperusha ya Yesu. Pepea bendera ya wamama sasa inapepea. Pepea bendera ya wazee sasa inapepea. Pepea bendera ya vijana sasa inapepea. Pepea peperusha bendera, peperusha ya Yesu. Na iwe shangwe, na iwe shangwe. Na iwe shangwe, na iwe shangwe.
cia kũngaĩ gĩkũza mũthamaki nĩ ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko ma kũgegania igongona rĩrĩ kũruta gĩtĩkĩrĩka rĩwe ũndũ ũrĩa tĩkĩrĩka indo ciothe nĩ nyendaũ nĩguo haleluya ũrĩa ũnyenda mũno haleluya nĩguo haleluya ũrĩa ũnyenda mũno ndĩrĩgocaga rĩrĩa mũthira wokire nĩwaithira muoyo tũkĩhũtua matigarĩ nĩgetha kũmatigarie ĩrĩ kũgocaga rũcinĩ gakũinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ gatuma ũũ nĩguo haleluya ũrĩa ũnyenda mũno haleluya nĩguo haleluya ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo haleluya ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga Ate bũrũri warĩa me muoyo bũrũri warĩa me muoyo bũrũri ndũka ama bũrũri ũtarĩ mathĩna bũrũri ama bũrũri ũtakwenda itherũ bũrũri ndũka bũrũri ndũkarũgama bũrũri warĩa me muoyo bũrũri ndũkarũgama bũrũri tũgakenaga bũrũri bũrũri ndũka bũrũri ũtarĩ mathĩna bũrũri muoyo bũrũri ndũka bũrũri ũtarĩ maithori bũrũri arĩa me muoyo bũrũri ndũka bũrũri ndũkarũgama bũrũri bũrũri nĩmicaga kuona mwathani Jesũ ũrĩa ombirwo mũtĩ igũrũ erirĩria mũthenya ũcio ũkinye ndamuona Jesũ nĩngakenaga ngĩmicaga kuona Jesũ ndĩmũgoce ndamuona mwathani ndamuona ngamũtũnga ndĩmũhĩmbĩrie Jesũ arũkire irima iriku akĩnduta gĩko-inĩ kwa ngoma gĩatihio agĩitwo thakame akĩũragwo nĩguo ngĩe na kĩhurũko mbica kuona Jesũ ndĩmũgoce akena ndamu ngamwona ngamũtũnga ndĩmũhĩmbĩrie Kwa
mweri ũkĩgayania noja ĩmaria marĩa manene makĩgĩire nĩ ũndũ waku ũkĩmathana ũkĩmaigĩra gĩkuma irathĩro rĩa riũa rĩtwa rĩa Jehova ngaĩra gĩkuma irathĩro rĩa riũa rĩtwa rĩa Jehova nĩwahotanĩrwo maranĩra na hinya wake Ngai nĩtha na hinya kĩwatanĩrwo maranĩra wake Ngai nĩtha na hinya na indoko na hinya waku nĩtha ũĩ na hinya indoko na hinya waku nĩtha na igũrũ tito gũturagia andũ ngathaitha rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndakenire ndamenya kũrĩa bata wakwa we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai tito gũturagia andũ ngatana igũrũ gũturagia andũ ngathaitha Ngai ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndakenire ndamenya kũrĩa bata wakwa igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga tito gũturagia andũ ngetana igũrũ tito gũturagia andũ ngathaitha ĩnjambure marĩ na njane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũgwĩ wa mbara aharĩrĩrio no mwe wa gũtũkĩrĩra ũkaga ĩnjambure marĩ na njane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ĩgũtirĩ mũtĩ wa mbara
twagũtĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai, twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũiguaga gũthaithana gwitũ Ngai, twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ nĩ twamũkagĩria twakaya, na twakũhoya nĩ ũtũheaga Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ndibei ĩrĩa ĩrĩ mũrĩo nĩyo itũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩra. Tũteithie mũndũ amũkĩre o kĩrĩa erirĩirie na ũndũ ũrĩa erirĩirie, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa warekereria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. We Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene hinya, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno. Hinya na ũhoti nĩ ciaku, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũhunjia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwaria ũhoro wake. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia gona aragũri, tũtikũinamĩrĩra hoi mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra arĩa mathiaga ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Hinya waku nĩguo mũingĩ, ũtorania waku nĩguo mũingĩ. We wĩ Ngai, ngai cia Dagoni ciothe ciatuĩkangire icunjĩ, ũguo nĩguo ngai cia thĩ igũtuĩka ngai icunjĩ, ũguo nĩguo hoi mĩhianano megũtuĩka ngai icunjĩ. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge, na ithuothe tuge amen. Kei tuikare thĩ. Twĩ thĩinĩ wa Joeli 1, na rĩu twĩ kamũra-inĩ ga gatano tũnyitithania na kamũra-inĩ ga gatandatũ, nĩgetha tũtiĩrĩkia yothe, no no ũthiĩ ũgĩthome yothe. Kiugo kĩa Ngai witũ kĩroiga atĩrĩrĩ, arahũkai inyuĩ arĩu aya, mũrĩre na mwanũke inyuĩ anyui a ndibei inyuothe, nĩ ũndũ ndibei ĩrĩa ĩrĩ mũrĩo nĩ thengu ĩkahurio tũnua-inĩ twanyu. Ugai Ngai tũcokerie ndibei ĩrĩa ĩ itũ, na ĩrĩa ĩhurĩtio twagũthaitha ũmĩcokie. Twetĩkia nĩ wamĩcokia. Ndibei ĩrĩa ĩhurĩtio, kĩrĩa kĩhurĩtio gitũ Ngai tũcokerie. Kĩrĩa kĩiyĩtwo gitũ, kĩrĩa tũhenetio tũgatunywo, Ngai tũcokerie. Indo citũ iria ihurĩtio, indo citũ iria ciyĩtwo, Ngai tũcokerie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twetĩkia indo citũ iria ihurĩtio nĩ njokie. Ugai na hinya. Indo citũ iria ihurĩtio nĩ njokie. Bwana asifiwe sana. Na Ngai confirm kiugo gĩkĩ igũrũ rĩaku atĩ indo ciothe iria ihurĩtio nĩ thũ, indo ciothe iria ihurĩtio nĩ ago na aragũri nĩ kĩndũ gĩaku kĩrĩa wĩ kĩhurĩtio nĩ gĩco. Thayũ waku ũrĩa ũyũ ũhurĩtio nĩ mũco. Gĩkeno gĩaku kĩrĩa kĩhurĩtio nĩ gĩco. Ũgima waku wa mwĩrĩ ũrĩa ũhurĩtio nĩ mũco. Nĩ tũratwarana. Ona mbeca ciaku iria ũtunyĩtwo na ikahurio nĩ icoke. Bwana asifiwe sana. Ona ngari ciaku iria ciyĩtwo nĩ icoke. Ona mĩgũnda nĩ mĩco ĩrĩa ĩhurĩtio nĩ mũcukani. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie ũgũkora indo icio gwetereire mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte nĩ ũgũtũngana nakĩo, na ndũgũgĩkora kwa neighbor, ũgũgĩkora gwaku. Bwana asifiwe sana. Ũguo torani ũrĩa Ngai aratũtoranĩria naguo nĩ mũnene,
na nĩ ũtorania wa hinya na mweri mũgwanja no nyende inyuothe mũgoka tondũ nĩ inyuĩ mũnyitagĩrĩra wĩra ũrĩkũ na nĩ ũru ndibei yaku ĩkĩhurio nĩ mũge Bwana asifiwe sana nĩ ũru ndibei yaku ĩkĩhurio nĩ kĩ nĩ mũgeni mwathani arogocwo Ngai witũ aromũrathimĩra o ũrĩa mũndũ erirĩirie na kĩrĩa gitũ kĩhurĩtio twĩtĩkie nĩ gĩcokie mweri mũgwanja nĩ tũkaria maũndũ marĩa Ngai atũharĩrĩirie mwaka wa 2026 na nĩ maũndũ maritũ no nĩ maũndũ megũtwagĩrĩra ithuĩ arĩa tũmenyanĩte na mwathani arogocwo mũno bata nĩ kũnyitĩrĩra mũthenya ũcio mũno na mahoya na kũrĩ andũ marona monthly prayers mageka atĩa magathira ndĩrorĩtio nĩ mũndũ atĩrĩrĩ rĩu ndũrekaga andũ mathiĩ wĩra Friday Bwana asifiwe sana ndoigani ona ti ndĩmandĩkĩte nĩ Ngai kati Ngai ũmũhete wĩra Bwana asifiwe sana na ngĩũria andũ atĩrĩrĩ ithera mũrĩthia kanitha rĩ matiko marĩa ndĩke he mũndũ tũrumĩte he kĩndũ kĩa mũndũ tũiyĩte kwĩ mũgũnda-inĩ wa mũndũ tũrathiĩ he mũndũ tũkoma kanua-inĩ gake Bwana asifiwe sana ũrĩa tũkomaga kanua-inĩ gake atu tũrarenja Bwana asifiwe sana Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ti Ngai kĩguoya nĩ Ngai ũrĩ Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto makanga magwete imũrĩ Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe tarorai number 270 okorwo ndirahĩtia mutige utinda mukiguria tarorai hau uguo 270 290 ni 290 kana 270 we tarora we o haria ugutuonera utwirire 290 oi kweli ona ni ngugithiete muno no ni njoi ciothe kuria ikoragwo ona gwenda nyone kana ona inyuĩ nĩmo ndukanetikire kuho kwanja wĩ kanitha-inĩ nguga 270 we nyone 270 nĩ mũtongoria magana igũrũ gwenda nyone kana nĩ ũrame ithuĩ tũtiĩ kũhotwo nĩ 2K Bwana asifiwe sana kĩrũgamei na igũrũ tunaite nyĩmbo cia kĩro Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto makanga magwete imũrĩ Jesu nĩonanirie ũmĩrĩru mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma itwo nĩ manyitĩte ndotono na makanyita matimũ na hiũ cia njora irĩ moko tale moisi mamorage Jesu nĩonanirie ũmĩrĩru mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma itũthakame makanga makĩmũnyita na makĩmũcirithia
Jesu akionania wendani wakuonia ngombo gutu Jesu nĩonanirie ũmĩrĩru mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma itwathakame athigari matwarĩire Pilato Jesu acirithio Jesu agĩũkĩra akĩruta igongona rĩa wendani Jesu nĩonanirie ũmĩrĩru mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma itũthakame Pilato akĩmũtuĩra cira akĩmũhũra na iboko oimio jana othigari makĩmũminjĩria mata Jesu nĩonanirie ũmĩrĩru mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma itũthakame Jesu arĩkia gũcirithio nĩamĩrĩirie mũno ngoro nĩkũmenya nĩarĩkĩtie wĩra ũrĩa eirwo nĩ Ngai Jesu nĩonanirie ũmĩrĩru mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma itũthakame Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto makanga magwete imũrĩ Jesu nĩonanirie ũmĩrĩru mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma itũthakame nĩmanyitĩte ndotona na makanyita matimũ na hiũ cia njora icio itiratũmakia ndarĩ mũici mamũrage Jesu nĩonanirie ũmĩrĩru mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma itũthakame makanga makĩmũnyita na makĩmũcirithia Jesu akĩonania wendani wakuonia ngombo gutu Jesu nĩonanirie ũmĩrĩru mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma itũthakame
thigari matwarĩire Pilato Jesu acirithio Jesu agĩũkĩra kĩruta igakana rĩa wendani Jesu nĩananirie ũmĩrĩru mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendani waneneire ũgĩtũma itũthakame Pilato akĩmũtuĩra cira akĩmũhũra na iboko oimio jana othigari makĩmũminjĩria mata Jesu nĩananirie ũmĩrĩru mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩwaneneire ũgĩtũma itũthakame Jesu arĩkia gũcirithio nĩamĩrĩirie mũno ngoro nĩkũmenya nĩarĩkĩtie wĩra ũrĩa aheirwo nĩ Ngai Jesu nĩananirie ũmĩrĩru mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩwaneneire ũgĩtũma itũthakame Jesu nĩananirie ũmĩrĩru mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩwaneneire ũgĩtũma itũthakame Jesu nĩananirie ũmĩrĩru mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩwaneneire ũgĩtũma itũthakame Jesu nĩananirie ũmĩrĩru mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩwaneneire ũgĩtũma itũthakame Jesu njamba ĩrĩ ũrũme na wendani makanga magwete imũrĩ Jesu nĩananirie ũmĩrĩru mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩwaneneire ũgĩtũma itũthakame ũmĩrĩru ũrĩa wonanirie nĩũtwĩkĩraga hinya na nĩtũmenyete wĩ njamba ĩrĩ ũrũme ndwetigĩrire Pilato ndwetigĩrire Herode ndwetigĩrire Kaisari Augusto ona ndwetigĩrire athĩnjĩri Ngai arĩa anene ndwetigĩrire makanga ona manyitĩte ndotono ona hiũ cia njora irĩ moko ta wĩ mũici makũrage ndwetigĩrire nikio twakwambararia mũno we Jesu njamba ĩrĩ ũrũme tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme tumĩte thutha njamba ĩrĩ ũrũme
tumite thutha njamberi urume njamberi uhoti twiga nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ ũrũme Ngai we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia tũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra bũrũri-inĩ ũyũ tũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra thĩinĩ wa thĩ ĩno tondũ tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme we nĩwe tũrũmĩrĩire mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we nĩwe tũrũmĩrĩire Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ũtũthaithanagĩrĩra mũthenya na ũtukũ nĩ tondũ wa gũtwenda nĩgetha igongona rĩrĩa warutire rĩtikae gũthata igongona rĩrĩa warutire rĩtikae gũthaha warutire igongona rĩrĩ nĩgetha tuonekanĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ warĩrutire mũthenya barigici rĩa gũita thakame nĩ twagũtĩĩa mũno Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme wokire mũhuro wa riũa na ũhotani woimire kuo na ũhotani ona rĩu ũhotani nĩ waku nĩkĩo nĩ twakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ tha Mũrungu ũrĩ ũhoti wokire nĩgetha nyonekanĩrwo wokire nĩgetha athuri aya monekanĩrwo wokire nĩgetha atumia aya monekanĩrwo wokire nĩgetha anake na airĩtu na ciana cia ngenge monekanĩrwo nĩ tuonekanĩirwo nĩ hinya waku nĩkĩo wokire mũhuro wa riũa gũcaria na kũmathia na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte nĩ ithuĩ tuorĩire mĩgũnda-inĩ nĩ ithuĩ tuorĩire maũndũ-inĩ nĩ ithuĩ tuorĩire maũndũ-inĩ matiganĩte no nĩ thengio nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa warutire rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna nĩ twakwambararia mũno Ngai nĩ twakwambararia mũno Jesũ witũ nĩ twakwambararia mũno tũtirĩ na arĩa makũnyũrũragia bũrũri-inĩ wa Kenya tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa marakũnyũrũrĩria bũrũri-inĩ ũyũ tũtirĩ ngwatanĩro na twakorwo tũciaranĩirwo nao na twĩtanĩtio nao ithuĩ tũroiga wĩ mũtheru ithuĩ tũroiga wĩ mũtheru tũĩ wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ithuĩ tũtikũnyũrũria Jesũ witũ tũtigũkũnyũrũria mũrũ wa Ngai tũtikũrĩanĩra na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tũtiĩnyitanĩra nao tũtiĩnyitanĩra nago na Akalidei na aragũri twĩ moko-inĩ maku thakame yaku nĩ ĩtũiganĩte wega waku nĩ ũtũiganĩte kiugo gĩaku nĩ gĩtũiganĩte tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa marĩ bũrũri wa Kenya moigaga gũtirĩ Ngai tũtirĩ ngwatanĩro nao niĩ ndirĩ ngwatanĩro nao njũĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtũroraga na maitho ma tha nĩ kũrĩ Ngai watũmire mũriũ nĩ kũrĩ Ngai wahotanĩire mũriũ nĩ kũrĩ Ngai waririkanire mũriũ mũtharaba-inĩ nĩ kũrĩ Ngai watũmire mũriũ athigine thakame akiuga matata ma njoya nĩ thakame rĩtwa rĩaku rĩrogocwo we wahotanĩire Gethsemane nĩ twakwambararia mũno nĩ twakũgoca mũno we ũtairirio ngoro nĩ kĩrĩndĩ we ũtamakirio nĩ athamaki a thĩ we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra gũtirĩ hinya ũngĩ tũkũinamĩrĩra we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũgoca we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia nĩkĩo tuoiga wĩ mũtheru Ngai twambararia moko maitũ tuoiga we nĩwe Ngai tuoiga we wĩ mũtheru nĩ thengio nĩ gũtwĩrĩra ciĩrĩro atĩ indo citũ nĩ igũcoka moko-inĩ maitũ arĩa matũhenetie magatũtunya indo citũ nĩ igũcoka moko-inĩ maitũ kĩrĩa gitũ kĩhurĩtio nĩ ndamathia nĩ ũgũgĩcokia moko-inĩ maitũ kĩrĩa gitũ kĩhurĩtio nĩ ago na aragũri nĩ ũgũgĩcokia moko-inĩ maitũ kĩrĩa kĩhurĩtio nĩ aici nĩ ũgũgĩcokia moko-inĩ maitũ nĩkĩo twakwambararia twakwĩra nĩ thengio tondũ ciĩranĩro ciaku nĩ cia ĩ na amina nĩ twetĩkanĩria atĩ indo citũ iria ihurĩtio nĩ ũgũcicokia moko-inĩ maitũ tũtikwĩgũmĩra ithuĩ no indo citũ iria ciyĩtwo nĩ ũgũcicokia moko-inĩ maitũ indo citũ iria tũtunyĩtwo nĩ ũgũcicokia moko-inĩ maitũ na nĩ twaciamũkĩra nĩ twaciamũkĩra nĩ twaciamũkĩra kĩrĩa gitũ kĩhurĩtio nĩ thengio nĩ gũtũcokeria
kiria gitu kiiyitwo ni thengio ni gutucokeria Jesu muro wa Ngai uria wi iguru muno ndibei iria tukunywa ni iria njagiriru thiini wa ritwa ria Jesu muro wa Ngai uria utacenjagia uyu utagarurukaga ni twakwinyihiria muno ni thengio ni guthengia ruo rwa ngoro twana tunywa indo tugaturwo tukaremwo ni kwitiria ni thengio ni gutwitiria ni thengio ni gutwitiria ni thengio muriithi uri hinya cera kuri aria matutunyite umathe na hinya waku no nene waku twaharagania magongona mao maria matunyanaga namo magongona ma maheni magongona ma uici ni twamanyerara thiini wa ritwa ria Ngai ithe twetikia wi Ngai mwega twetikia wi Ngai mutheru ni thengio Jesu njamberi urume ndwainainirio ni ndotono ndwainainirio ni makanga ndwainainirio ni athamaki a thi hinya waku no wonekanire utorania waku ni wonekanire unene waku ni wonekanire Jesu muro wa Ngai uria wi iguru muno ni twagutugiria ni twakunenehia twiga wi mutheru twiga wi mutheru tutikoinamirira Ngai cia Baali tutikoinamirira mihianano ithui tutikohoya Ngai taiguaga tutikohoya Ngai taragia Ngai ciothe ng'eni ti citu we niwe Ngai witu ni twakwambararia muno Jesu njamberi urume twathathaia ritwa riaku na twiga ni itheru twiga ritwa riaku ni riri hinya ritwa riaku ni riri uhoti wi Ngai maundu-ini mothe wi Ngai hinya witu wi Ngai mwihoko witu wi Ngai gikeno gitu wi Ngai thayo witu wi Ngai ugitiri witu wi Ngai gikeno gitu wi Ngai ugima witu wa mwiri wi Ngai utonga-ini witu ritwa riaku rirogocwo wi Ngai ciana-ini citu athuria-ini aitu wi Ngai atumia-ini aitu wi Ngai wi Ngai twanirira twiga wi Ngai twanirira twiga wi Ngai twanirira twiga wi Ngai twatumura thauti nene twiga wi Ngai twigireria uthamaki wothe wa nduma twiga uthamaki uria twitigirite ni wa Ngai witu ritwa ria Ngai witu rirotugira twiga wi Ngai twiga wi Ngai ona muthenya wa mweri mugwanja maundu maria tuhaririirie ni maitu ni tukwamukira Jehova Ngai kigongona kia matuohore utugomithanie kigongona-ini giki tondu ni utite mithenya ya giathi ni utite mithenya ya giathi muthenya uyu wa giathi giki kia mweri mugwanja ni utite kuri marairio ngoro niguo kuri marakaritio ni mithenya ino no twiga wi Ngai micemanio-ini itu ya Monthly Prayers twiga wi Ngai twiga wi Ngai twiga wi Ngai utacenjagia no tagarurukaga ni tukumururuka ciana na athuri na atumia ona anake na iritu tuke tuge wi Ngai na tukararia ria maroiga mahoya maya matigekika mahoya maya ni meguthira kwago no araguri no kwa Ngai matiethira kwi Ngai witu matiguthira kigongona-ini kia Ngai matiguthira thiini wa ritwa ria Jesu meguthira kuria mena Kristo no kuri Jesu muro wa Ngai uria wi iguru muno matiethira na matiehuka thiini wa ritwa ria Jesu guikaritwo thi gukerwo ni njethetwo na miena miingi no ndire ndiranyitukio mahoya-ini ndikunyitukĩrio kuo ni ndaregana ni ndakararia muthenya barigici ndatenderia njĩra cia thũ ndatenderia barabara cia thũ ndatenderia mĩkĩre ya maũndũ ya thũ Ngai wĩyoere wĩra ũyũ wĩrutĩre nĩ tondũ nĩ waku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarara arahũra athuri aya na atumia na anake na airĩtu nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa Monthly Prayers marahũre no mekĩre mũrigo mũndũ na ũrĩa ũngĩ mũrĩithi ũrĩ tha angĩ no mage gũtaũkwo nĩ ũkĩrĩirwo angĩ no mage gũtaũkwo nĩ ũcirĩirwo no cirĩirwo thĩ yothe ũcirĩirwo thĩ yothe na niĩ ndamacirĩra ndĩ kĩgongona-inĩ na ndacirĩra thĩ ĩno yothe itua rĩanyu nĩ ihotomu itua rĩanyu nĩ ihotomu itua rĩanyu nĩ ihotomu hingũriai maitho mwĩonere
na mwirorere uria Ngai witu agocagwo, uria Ngai witu ekaga andu ake. Ritwa riaku rirogocwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa njuku, rĩrĩ ti ihinda rĩa rũthũro, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthinĩkanania mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ ihinda rĩa kũnyitanĩrĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, woeirwo ndotono na ndĩwetigĩrire, woeirwo ndotono na mahiga na ndĩwetigĩrire, woeirwo icinga na ndĩwetigĩrire, tondũ wĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Nĩwe nyumĩte thutha, nĩwe njĩtĩkĩtie, niwe ngũtũra nyambararĩtie. Ndigũtukania Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, ndikũhoya Ngai iria irahoywo. Ngũhoya Ngai ũyũ ũhoyaga na akanjigua, Ngai ũyũ ũhoyaga na agathikĩrĩria, Ngai ũhonanagia ndĩroreire, Ngai wohoraga ndĩroreire, Ngai ũrathimanaga ndĩroreire, Ngai ũnyitagĩrĩra andũ ake ndĩroreire. We nĩwe ngwambararia mũrĩithi ũrĩ tha, we nĩwe ngũtũgĩria mũrĩithi ũrĩ ũhoti, we nĩwe ngwĩnyihĩria mwene thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, kĩrĩa gitũ kĩũrĩte twarĩkanĩra ũgĩcokia moko-inĩ maitũ. Nĩ twagĩa kĩrĩko nawe, nĩ twagĩa kĩrĩko nawe. Arĩmi a macani nĩ maheagwo bonathi, tũhe bonathi ya ũtungata. Ũtige watũkenia mũrĩithi mwega, ũke ũtũkenie Ngai, nĩgetha wĩra ũyũ ũgacĩre. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Teithia andũ aya mĩrutĩre-inĩ yao, mũtungatĩre-inĩ wao mateithie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkareke indo cia andũ aya ciohwo nĩ ndamathia, ndũkareke ũtonga wao wohwo. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamathaithanĩte na mahoya matikinyĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndetia mũraika mũrũi mbara. Mahoya maitũ marĩa moheirwo rĩera-inĩ, tũrũĩrĩre mwene mbara. We mwene ũhoti, we mwene hinya, kĩrĩa gĩ gitũ nĩ tũkwamũkĩra. Wĩra ũrĩa wĩ waku nĩ tũkũruta, nĩ tũgũgũteithia mũrĩithi mwene hinya, nĩ tũgũkũgocithia, nĩ tũgũkwambararithia. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa ũtacenjagia, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Nyita sadaka yaku tũhoe. Ngai the Ngai mũriũ, mĩhothi nĩ ya mĩthemba mĩingĩ ĩrĩa tũhothaga. Nĩ tũhothaga mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgatuĩka igongona, na nĩ tũhothaga mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgagũtungata. Ĩyo no mĩhothi. No thigino-inĩ itũ nĩ ũtũheaga thahabu na ũgatũhe betha. Kaingĩ nĩ tũthunaga moko maitũ tũkĩruta indo ciaku nyũmba-inĩ yaku, no nĩ ũkoragwo tũrathimĩte na indo nyingĩ. Ngai teithia andũ aya kũhothaga lebo ĩrĩa maigĩte, mateithagie kũhotha kũringana na lebo yao. Lebo yao ti ya thĩ, nĩ lebo ya igũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo iria ikũrutwo nĩ andũ aku, nĩ maciaro ma mĩthabibũ ĩrĩa woigire mũndũ ndangĩona kĩndũ orona kĩ ataitĩte thigino. Ithuĩ nĩ ũtũheaga indo nyingĩ mũno mwathani, no nĩ tũremagwo nĩ gũcicokia nyũmba-inĩ yaku. Tũteithagie kũhota kũhotha na kũruta indo iria cikwagĩrĩire, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge nitiga kuga baba nĩ wega, tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩ ndacokia ngatho mbere yaku, ngiugaga nĩ wega tũragoro ũguo, na niĩ ndũre ngĩcokagia nĩ waheire marũa ma bata ma kũnyonereria njĩra ya igũrũ. Ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega, tondũ ndongoragia ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire, ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru, na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrere mothe ngĩgwĩtaga baba, tondũ nĩguo
onire nĩ wega kĩreke kwarĩria nĩ ndoima bũrũri wa thĩ ĩno ndorete igũrũ kĩone wega wakuo tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũra ithuĩ na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ twainũka nĩ ndoima bũrũri wa thĩ ĩno ndorete igũrũ ngone wega wakuo tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ũyũ nĩ mwana wa mũirĩtu na nĩ mũrwaru mũiguĩrĩre tha tondũ waiguĩrĩra andũ aku tha wĩkaga maũndũ manene Ngai mũhonie no mũrũwĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen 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 mũtugi ukwenda atia ciana iria ciothe ireka kĩgeranio nĩ ciũke haha mbere watoto wote wakuje hapa mbere arĩa othe marorete gwĩka kĩgeranio ihiga rĩa tene ma nende ithe arĩwe tuma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku ihiga wehia wothe Thank you, Lord. We niwe ihiga rĩrĩa rĩrĩ ũhoti. We niwe ihiga rĩrĩa rĩrĩ hinya. Rĩrĩa rĩtatoragio nĩ riũa kana huho kana kĩhuhũkanio. Twahitha ciana citũ igĩka kĩgeranio-inĩ ihiga-inĩ rĩrĩa rĩa koine. Ihiga nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha ciana ici ũthamaki-inĩ wa Jesu witũ magĩka kĩgeranio mahotanĩre Ngai magĩka kĩgeranio maririkane Ngai matoranĩrie o mũndũ kĩrathi-inĩ kĩrĩa arĩ thĩinĩ wakĩo magĩka kĩgerio matoranĩrie ciana cia kĩgongona gĩkĩ itikũhurunjĩrwo njata ciacio ciana cia kĩgongona gĩkĩ itikũnyararithio ciana cia kĩgongona gĩkĩ itikũra magongona-inĩ marĩa marendwo ciana ciũrĩre thĩinĩ wamo magongona ma ndaimono magongona ma ndamathia ciana ici twacitheria na twaciamũra na thakame theru ya gatũrũme twaciĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru twetĩkia ciana citũ nĩ ndathime twetĩkia ciana cia ciana citũ nĩ ndathime ciana citũ nĩ ndathime ciana citũ nĩ ikũhotana igeranio-inĩ
ciana citũ nĩ ikũhĩtũka, arĩa marĩ mathukuru ma boarding na arĩa marĩ mathukuru ma day, othe me moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha, magitagĩre makiumagara na makĩhũndũka, na tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa ciana kũũra na kũiywo, ciana citũ itikũũra na itikũiywo, ciana citũ itikũrutwo magongona ma caitani, ciana citũ itikuoywo nĩ diviners, ciana citũ ci guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa matarĩ haha marũgamĩrĩirwo, o harĩa marĩ ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, o kũrĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na marĩ mathukuru-inĩ, tuoiga ciana citũ nĩ ndathime, twanĩrĩra tuoiga ciana citũ nĩ ndathime, hinya na ũtugi wa Ngai wonekana igũrũ rĩa ciana citũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge mũtikiuge ciana citũ nĩ ndathime, na ihĩtũke igeranio cio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime, Mungu awabariki watoto wetu na awatendee mema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni ndakinyia hau njokerie Pastor Luce witũ rĩgithĩ ti wega. Mwathani arogocwo. Tero cio mũriganĩte na mũrimũ gwanja ndũkanatĩre. Ũgakinya tene. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ ndĩmwendete. Geithio cio mwĩre icio nĩ cia bishop witũ. Mwĩre nĩ cia bishop witũ. Ũcoke mwĩke nga. Mwĩke rĩngĩ nga. Guru nigetha twire Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda macio atũhe na atwĩtĩkĩria tũkorwo tũgĩthĩnjĩrwo ũthĩnji ũrĩa wagĩrĩire. Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ rĩngĩ. Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ rĩngĩ. Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwendithĩrie matukũ maingĩ ma thayũ na ma kĩrathimo. Twakwendithĩria matukũ maingĩ mĩaka ya thayũ na ya kĩrathimo. Ngai akũrathime na akwende. Amen. Haleluya. Kei tũikare thĩ. Ngai no kwamũrĩre mũndũ onokorwo nĩ mwana thĩinĩ wa gwaku kana o mũrata, akorwo ndarĩ kĩndũ ahotaga gũkũhe, no nĩ akwendithagĩria matukũ maingĩ na agakwendithĩria kĩrathimo. Gũtirĩ ũndũ ũkĩrĩte ũcio, tondũ matukũ macio maingĩ nginya we nĩ ũkũhota kũmũteithia. Koguo Ngai amũrathime rĩrĩa tũrendithanĩria matukũ maingĩ ma kĩrathimo. Tũtionaga nginya athĩnjĩri Ngai nĩ mathĩnjagĩra Ngai na magakũra, magakũraga nginya makaremagwo nĩ gwĩka ũndũ na thĩinĩ wa ũtonga wa ũthĩnjĩri ũrĩa okuo. Ũguo nĩguo tũrerirĩria. Haleluya. Tuone mũthĩnjĩri Ngai witũ agĩthiĩ na mũtirima arĩ o ũthĩnjĩri-inĩ, akĩgeria kuga kiugo kĩmwe, rathimwoi, gĩgĩkaima ige rathimwoi, akiuga ra, ũkagĩa na kĩndũ thi mwoi. Ũguo nĩguo twĩrirĩirie. Twamwendithĩria mĩaka mĩingĩ rĩ, kaithuĩ tũgũgĩthiĩ kũ? Tũgakĩmuonera kũ? Haleluya.
Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ihinda rĩrĩ nguoya njĩte ageni aitũ arĩa matũcereire batarĩ moka rĩngĩ. Karibuni sana. Mũke mũtwĩre marĩtwa manyu na kũrĩa mumĩte. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mbarikiwe, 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 mbarikiwe sana. Amen. Gũtirĩ na mũgeni ũngĩ wĩ hau. Gũtirĩ mũgeni ũngĩ wĩ hau. Ndiũĩ wĩtigĩraga kĩ, wakinyithia magũrũ haha kĩrathimo gĩkakũgwĩra. Rĩu to gĩtige gũkora na kũu rĩ, rĩu niĩ ngũgĩgwĩka atĩ ona ngĩkwendaga. Haleluya. Twĩre rĩtwa rĩaku na kũrĩa umĩte. Nĩgetha mũkĩigue nyumĩte itũra rĩa Kawangware na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani. Nĩ njikaraga thomagĩra TV-inĩ gĩthomithio nĩ ndungata ya Ngai, na nĩ ngenagia mũno tondũ cioneki iria ciothe nyonaga nĩwe ũnyumbũragĩra, no ndakĩmenyaga tondũ hana niĩ ndĩ nyũmba ndoka kumbũra ũmũthĩ nĩwe ũndungataga. Ũrĩa wothe ndungatagwo ũtukũ nĩwe ũnyumbũragĩra na ngakenera Ngai. No ũmũthĩ ndoiga ndigũthomera ĩyo nyũmba, ngũrĩrĩria nginya gũkũ nginye. He mũtumia ũnyonire ngĩũrĩrĩria o Nairobi, ngĩũrĩrĩria ngari cia gũka gũkũ, na ndatigĩrĩra nĩ ndakinya na nĩ ndakena mũno. Nĩ ndĩrakenera ndungata ya Ngai na ngatĩa maguta make tondũ ũrĩa njĩkĩte niĩ nĩ niĩ njũĩ. Inyuĩ mũtingĩmenya gaka nĩ karĩko gaitũ nake tondũ ũnyumbũragĩra cioneki ciakwa iria nyonaga ndĩ thĩinĩ wa nyũmba. Ndithiaga kanitha, nĩ maũndũ matiganĩte, ngagĩikara o nyũmba tondũ rĩrĩ hĩndĩ ndaheirwo gĩtambaya gĩkĩ nĩ mũgambo wa Ngai rĩ, nĩ ndakũrio na mbara nene mũno tondũ ndaingagĩra kanitha na nguo ĩyo niĩ ngarwara. Mũthenya ndaharire nĩ ndamĩkĩra ũguo atĩ ndathi kanitha niĩ ngũthiĩ kũrwarĩra kũu, ngĩona hatirĩ bata njikare nyũmba. Rĩu heagwo kiugo gĩakwa nĩ Bishop na nĩ ngenaga. Amen. Bishop, amen. Amen. Ngai nĩ mwega na karibu sana. Akinyire tene ndigwĩciria kwĩ andũ megũkĩte na ndanarwara. Kĩu nĩ kĩama. Haleluya. Akorereire tu mahoya-inĩ ma rũcinĩ, aiga ndaiga ndikwenda kuonagĩra TV-inĩ nĩ ngũka. Nyuma na ageni angĩ ngũtanyaga maimĩte Mũrĩngĩti, nĩ magiĩkĩte mũno magĩcarĩrĩria gũkũ na tũragĩa karĩko tondũ magerire o njĩra magĩthiĩ makĩcaria Pastor Karo, makĩmũhoya namba, makĩhũrĩra, ngĩkorwo ndĩ handũ itangĩahotire kuoya, thimũ ĩkoretwo ĩ ngiru. Rĩrĩa ndĩrahũrĩire ngĩhũrĩra arĩa othe manjarĩtie ihinda rĩu rĩothe, maranjĩra marenda ndĩmerĩre gũkũ makoragwo itũra rĩa Mũrĩngĩti. Ũguo ngumo ya Jesu nĩ kũhunja kũndũ guothe
ona makorwo matinoka no meguka tondũ nĩ tũragĩire kĩrĩko. Ngai amũrathime. Ũguo tũrerwo ũhoro wa mahoya ma monthly prayers, rekei tũmekĩrĩre. Mũndũ ũrĩa ũĩ ndahotaga gũtĩra, na mũthenya ũcio nĩ ũhũranagwo naguo mũno, tondũ ona no ũkorwo nĩguo randirodi arakũhingĩra nyũmba, ũkona wathiĩ nĩguo kũiganithia cia nyũmba, ũgathiĩ gũkoma biũ, ũkoria narĩ korwo nĩ thire, narĩ korwo ndinatĩra, ũkonagĩra gĩcicio-inĩ ũkona tũrĩire gĩathĩ, we ũkanina mwaka mũgima ũtarĩ warĩa gĩathĩ, tũkareherwo matonyo ma gũthaitha Ngai, ũgatindaga haha, Pastor Lucy ndirĩ gĩtambaya he, Pastor Lucy ndirĩ t-shirt he, Pastor Lucy ndirĩ cuka he, gũkũrutĩra kũna nĩ ithire, ciuma cia hĩndĩ ĩyo. Koguo rekei twĩkĩre, na inyuĩ mũrĩ andũ ega, tondũ twarĩkanĩra karĩko nĩ gakinyaga. Ndĩrerwo ndangathe ũhoro wa Saturday, ciana nĩ ihingĩte cukuru, tũhotaga gũkorwo twĩna twana tũtũ tũnini tũrĩa tũtarĩ cukuru, koguo tondũ ciana ciĩkuo teens na acio angĩ anene, ayuthi aya junior youth, Saturday thaa 3 mũtũhe ciana cianyu magakoragwo gũkũ mena mwarimũ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ndĩraigua atĩ he mũndũ ũracinacinwo nĩ ndũmĩrĩri. Wagathũngũ ndũgĩũke ndagĩka icio na ndũgakĩrie icio, ndikwenda ũhĩe. Ndũgakĩrie icio. Ngai akumio. Ngai anenehe. Eyo yuma raini kiu. Amen. Nĩndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe muoyo na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Amen. Na he mũthuri ũmwe waritaire, wĩra ũrĩa arutaga warĩ wĩra mwega, wĩra mũnene, na mũthuri ũcio agĩthiĩ kũrĩma ngũkũ na ng'ombe, na agĩkorwo nĩ akinyirwo nĩ rũgendo rwa gũthiĩ aice ndege athiĩ bũrũri wa nanja, no nĩ tondũ arĩ na indo ciothe, nĩ arĩ na passport, nĩ arĩ na marũa make ma wĩra, na agĩthiĩ agĩtonya ndege-inĩ. Amen. No ndarĩ mũtheru, ti kĩndũ ũngĩonire wende, ndangĩendekanire ona hanini. Na hĩndĩ ĩrĩa atonyire thĩinĩ wa ndege ĩyo, andũ arĩa maroraga ndege ya hostess makonaga mũndũ njuĩrĩ yake nĩ tharũrũku, mũndũ ndarĩ na gĩkindĩrio, ena gĩko, makĩambĩrĩria kũmũceka thĩinĩ wa mwĩrĩ wake marore hihi kana nĩ mũndũ ũngĩka ngero thĩinĩ wa ndege ĩyo, no maũndũ make mothe marĩ mega. Andũ arĩa maikaranĩtie nake makĩambĩrĩria kũgĩa na thĩna nake, monage mũndũ ena gĩko. Amen. No matiamenyaga hihi mũndũ ũcio nĩ arĩtuĩka ũteithio wao, na ndege ĩgĩtuĩka nĩ gũkũra na ĩkĩambĩrĩria gũthiĩ. No mũthuri ũcio hĩndĩ ĩrĩa ndege ĩyo yathiaga, gũkĩgĩa na thĩna wa co-pilot, makoragwo marĩ pilot erĩ. Pilot ũmwe akĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũgĩa na stroke, na akĩringĩka agĩtuĩka wa gũkoma, koguo gũgĩtigwo ndereba ĩmwe wa gũtwarithia ndege. Amen. Na hĩndĩ ĩrĩa kuoranirio nũ ũngĩhota gũtwara ndege, andũ marĩ atheru mũno na marĩ andũ ega mũno, no gũtirĩ mũndũ wonekire ũngĩhota gũtwara ndege ĩyo akorwo co-pilot wa ũrĩa warĩ ho. Amen. No mũthuri ũrĩa nĩ athire no camba, agĩthiĩ agĩikarĩra gĩtĩ kĩu akĩmera niĩ ndarĩ pilot wa jeshi na nĩ ngũhota gũtwarithia ndege ĩno twĩna my partner. Amen. Koguo agĩikarĩra gĩtĩ na agĩkĩra overall headphone na makĩambĩrĩria gũ communicate na ũrĩa makommunicataga, na ndege ĩyo ĩgĩtuĩka gũthiĩ na ĩgĩthiĩ kĩrandi na thayũ mũingĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa kĩgongona, nĩ ndĩronaga kĩna ũtungata mũnene mũno, na nĩ ũtungata ona itangĩhota kuga nĩ ta atĩa,
no ngenda kuga ati Ngai niwe hinya witu na Ngai niwe uteithio witu. Ndege yo hindi yathire kirandi, andu acio mathiaga nigetha mahagi ndereba ucio akimera aca mutikani hagi ni tondu nie ngutumitwo nigetha ndimuhonokie nigetha ndege tuike ya kurandi wega na muhonoke muture mwitigirite Ngai. Amen. Ona ithui tuhana toguo muthenya wa umuthi, o mundu toguo twahunjirio ni Archbishop ena wira wake, ena wira uria atengeirwo ni Ngai aurute. Koguo tugie na horo ucio wa kwirutaniria, tugie na horo ucio wa kunyitanirira nigetha o mundu arute wira uria uyu wake. No umene mundu, no uire mundu, no muico horo no atuike uteithio waku na Ngai reke amurathime. Amen. Akorwo no ahingĩrĩria ũkũhĩa wĩ wiki. Niĩ hau ndirĩ. Haleluya. Nĩ thaa cigana? Ta rorai thaa. Andũ maroria atĩrĩrĩ, Bishop na nĩ arĩkirie rĩ, na igire arĩkia nĩ ũguo rĩ, karĩkĩ Pastor Lucy nake we nĩwe ũkinyire gũkũ mbere kũngĩra. Haleluya. Harĩa gĩcicio-inĩ handĩkagwo first service kuma thaa 4 nginya thaa cigana, kuma thaa 2 nginya thaa cigana. A second service kuma thaa 4 nginya thaa cigana. Samuel Kiuno araiga ati 7 nĩ 8. Koguo 8 no ngegĩkinyĩte, ndĩkinyĩte. Ona mũndũ ũrĩa tũngĩohora athiĩ nĩgetha akunde tũmaĩ nĩ Bishop, atũrathime, ahoere cai, mũndũ ũcio ũngĩ ũkugĩte nĩ arenda kũina aine. Ithe itiguo ĩni na ũrĩa ũrahĩahĩa. Hallelujah. Mwendaga thiĩ ndige mũkĩrĩa, ndĩ haha nginya gũtuke, ndirĩ kũndũ ngũthiĩ. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa mũrĩa nĩ ngũrĩa ũmũthĩ, na nĩ nguonete Mĩri ũka ũngeithie. Mĩri wa kuma kũrĩa kĩrĩa 44, na nĩ njũĩ nĩ mũini, ndiũĩ kana nĩ ũkũmũhete rwĩmbo. Mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime. Mĩri twambĩrĩirie nake kũrĩa Zimmerman, kanyũmba karĩa twakomborete twaikaraga kairĩtu kanini, na rĩu Ngai no agĩkũririkanĩte ndũkĩgeithie kanitha ũkĩmera kũrĩa tumĩte kũraihu. Mwathani arogocwo. Praise God. Hamarĩtwa nĩ Mary kana Mama Peter, Mama Sam kana Mama Wambo. Makĩria mothe ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Ngai nĩ ũndũ wa kũndwĩkĩra gĩkeno, thayũ, mwĩhoko na kĩrĩa gĩothe ingĩbatara mũtũrĩre-inĩ. Mwathani arogocwo. Togo Bishop oiga tumĩte kũnene tothomaga kũrĩa Zimmerman, twĩna wa Maria, nyonire wa Maria ndakena, ndĩmwendete na ngoro yakwa yothe, na ndamuona ndirikanaga mami. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa Kristo wa Ngai kũmenyerera ngoro yakwa na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo na akandua ndungata. Mwathani arogocwo. Ndirahagĩra gũkorwo ndĩna maũndũ maingĩ, no nĩ ndĩrahagĩra tu gũkorwo atĩ niĩ na Ngai twĩ ndũgũ. Mwathani arogocwo. Tondũ ndaga kwaga maũndũ marĩa mangĩ mothe mũhuro ũyũ wa riũa, no ndũgũ yakwa na Ngai nĩ ya magegania. Mwathani aromũrathima na mwende na mũtũrie. My Bishop, Ngai arotũra kũmenyereire,
na akwende matukũ maku mothe. Niĩ hakwa nĩ ngũhete gĩtĩo na rĩrĩa ona ndathi no njokagagia magũrũ tondũ mũndũ ndariganagĩrwo nĩ harĩa anjĩrĩirie ũtungata, koguo na wathiĩ nĩ ũcokagia makinya. Ngai wa muoyo mũrathime. Bwana asifiwe sana. Mutikirugame na igũrũ. Ngai akũrathime Meri tondũ ndũriganagĩrwo nĩ niĩ na ndũndengũraga, na kairĩtu karĩa karata gakwa ũndehere ndikerathimĩre katiguo ndĩna tũguka na tũcũcũ niĩ tũcũcũ ngatinanga nĩ tũguka tũtheri ndondũ nĩ tũnyitithanagio kana tiguo. Ndinaigua Pastor Wainaina oiga kũrĩa marĩ ũrĩa mekire na nĩ ekũhetwo ihinda rĩu. Chairman, tondũ pastor witũ nĩ aremwo nĩ kwĩyaria rĩ, mwathiĩ muonire atĩa? Na ndamwĩrĩte mũtigakuue atumia tokorwo nĩ mwamakuire. Ng'endo cia mbara atumia nĩ mendaga gũtugwo magathiĩ mbara yeka atĩa yahũtha. Mwathani agocwo, Yesu witũ anenehe. Thengio Bishop nĩ gũkorwo nĩ watũtũmĩte na nĩ tũimagarire na Pastor Wainaina muthenya wa Thursday na tũgĩthiĩ tũkarore itũra rĩrĩa Ngai atwĩhokeire nĩgetha tũhunjie ngumo ĩno ya Jesu Kristo, gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo. Reke njuge miumagarĩre itũ kuma twambĩrĩirie haha njatha-inĩ nĩho twacemanirie Pastor Wainaina na tũkĩoya thabarĩ tũgĩthiĩ itũra rĩa Gatuanyaga. Na rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, Jehova nĩ atũharĩrĩirie maũndũ manene. Mwathani agocwo. Ithuĩ ũrĩa tuonire niĩ ciugo nĩ iraga njiganu. Mwathani agocwo. Nĩ ndonire magegania ma Ngai nĩ gũkorwo kũrĩa twarĩ nĩ tũharĩrĩirio, nĩ kũharĩrĩku nĩgetha tũhunjie na tũtheremie ngumo ya Jesu. Nĩ wega tũikare twĩiguĩte tondũ ti itherũ wĩra wa kwa baba nĩ mũingĩ. Mwathani agocwo. Nĩ tuonire itũra rĩ ithaka na itũra rĩarĩ na cama. Mwathani agocwo. Na ngwĩciria o ta ũrĩa njamba iria ciatũmĩtwo igathigane bũrũri wa Kanani twahanaga o tao, nĩ gũkorwo mĩthabibũ ĩrĩa twacamire thĩinĩ wa itũra rĩa Gatuanyaga nĩ mĩthabibũ ĩ cama. Mwathani agocwo. Nĩ tuonire magegania na tũkĩona ũhotani. Ngai witũ arokũrathima Bishop nĩ gũkorwo nĩ ũrũgamĩte ithenya-inĩ ona ũgatuonera haraya. Mwathani agocwo. Twakinya kũu nĩ twacokire tũkĩaranĩria na Bishop mathaa ma thaa 8 na agĩgĩtwĩrĩra harĩa mũgũnda wa kanitha ũrĩ, tũkĩhũndũka tondũ nĩ kũinũka twainũkaga, tũgĩikũrũka kĩanda hanini. Kuma hau Gatuanyaga nĩ twaikũrũkire handũ hetagwo Ngurubani, na twakinya harĩa twakinyire niĩ nĩ ndaremirwo nĩ kwaria. Gĩtũmi harĩa mũgũnda wa kanitha ũrĩ nĩ mũharĩrĩrie nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Ũkaharĩrio in such a manner atĩ rĩu ithiĩ ũrĩa ingiuga tondũ rĩera rĩrĩa rĩ kũndũ kũu na ũhoreru ũrĩa wĩ kũndũ kũu ti itherũ onawe ũkerirĩria na rĩkorwo kĩgongona nĩ kĩrũgamu tũhunjie Jesu. Mwathani agocwo. Na rĩkorwo nĩ kĩrũgamu nĩgetha tũhote gũthaitha Ngai. Nĩ twakenire mũno, nĩ itũra rĩega na nĩ itũra twĩrirĩirie na rĩkorwo twambĩrĩria ũtungata kuo na nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũyũ wa Ngai. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Nĩ tũgũcera tondũ twerĩtwo twambe tũthiĩ tũkĩona itũra ũrĩa rĩhana. Ihinda rĩa kinya nĩ mũĩ wega nĩ tumagaraga twĩ kanitha, nĩ tũkoimagara na twarie kĩrathimo igũrũ rĩa itũra rĩu na tũgĩke maũndũ marĩa mothe Ngai witũ agakorwo atũharĩrĩirie. O rĩngĩ Bishop ngũcokeria ngatho na njuge Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega. Amen. Ngai amũrathime nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mwathire na mũgĩgĩathĩka na taito ndi ciothe ndĩnacio cia kanitha cigwakwo makanitha. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndihetwo ci ciakwa, hetwo ci cia wĩra wa kĩ? Kũu mũgũnda ti kũgũra ti gũkombora, mũgũnda wĩho. Nake mũtũnei mũgũnda ũcio Penina wĩ bũrũri wa USA, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mũtikimwambanarĩrie moko muge arathimwo nĩ Ngai. Mwĩrei Penina ũrathimwo nĩ Ngai na mbara ciaku ciothe Ngai arũe. Ngai akũririkana na gwĩke wega
wĩ bũrũri-inĩ ũcio wa USA, na nĩ wega tondũ thũkĩtio meciria na wahũrĩrwo thimũ nduoyaga. Ngai akũrathime. Amen. Ngai amũrathime mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere na gwaka makanitha tondũ gũkĩrĩ kũndũ kũingĩ, na Nyuki tũtiagĩte mũgũnda ĩka 2, Nyeri ndiagĩte mũgũnda ĩka 1 wa kanitha. Rĩu nĩ kũndũ kũingĩ, tigai kũrũa. Mũtingĩiganĩra mĩgũnda ĩrĩa ndĩna, twĩnayo ya gũtungata Ngai. Na gũtirĩ mũndũ ũroimagara athiĩ agakombore. Irũngũ no ngakomborete, Karibaribi no ngakomborete, Mwai githĩ ndarĩ na mũgũnda Njirũ 100%. Mũrenda Ngai ũrĩkũ ũngĩ? Tanjirai mũrenda Ngai ũrĩkũ ũngĩ? Bwana asifiwe sana. Pastor Dan githĩ ndarĩ na mũgũnda Naikuru, githĩ to gwaka? Kagũkĩrĩ Ngai ũrĩkũ ũngĩ mũrenda? Haleluya. Na kũrĩa kũngĩ gũtigarĩrĩire nĩkuo kũingĩ. Ũguo niĩ ndarora ndĩrona ndirĩ na atungatĩri, tondũ ingĩmũgaĩra o mũndũ handũ ningĩ ingĩtigwo, arabu no amenya ingĩmũtũma mũno sadaka nĩ kwaga. Ingĩamba kũmũtũma thaa ici, tũrĩtũmaga ũmwe kĩ? Mwathani arogocwo. Nawe kũrĩa watũmwo ndũgathi kwambĩrĩria mandoindo. Thiĩ ũrute wĩra ũrĩa wahe, thiĩ ũrute wĩra ũrĩa werwo thiĩ ũgeke atĩa. Haleluya. Na indo icio nĩcio iturĩte nyũmba yakwa mũno, tondũ indo cia Ngai ndingĩcitua cia family. Indo cia Ngai nĩ cia Ngai. Mwathani arogocwo. Na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ Ngai, na iria ci ciakwa Ngai nĩ anengere. Na ndarora ciakwa na cia Ngai ndĩrona cia Ngai nĩ nyingĩ, no iria Ngai ahete nĩ cinjiganĩte. Rora mũndũ ũcio mũriganĩtio, mwĩre Jehova arokũrathima. Thiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre ithuĩ tũtirũagĩra mĩgũnda, tũtirũagĩra manyũmba, tondũ Jesũ ndatũtigĩire mĩgũnda, Jesũ ndatũtigĩire manyũmba, Jesũ ndatũtigĩire makari, oigire ndamũtigĩra thayũ. Thayũ ũcio wa Ngai ũrogĩa naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwĩre Jehova arokũrathima. Thiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre wĩ mwega. Kaĩ wa maka waigua twatigĩirwo thayũ. Kĩu nĩ kiugo kĩa mũrũ wa Ngai atĩ ndamũtigĩra. Ũguo nyũmba itirĩ handũ irokĩra, mĩgũnda ndĩrĩ handũ, nyũmba itirĩ handũ, makari gũtirĩ handũ. Thayũ nĩguo wĩna harĩa ũroke na ũgereire kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Ũguo tũtingĩatũra kanitha kana tũgayanie kanitha nĩ tondũ wa indo. Thayũ nĩ thayũ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwatha. Jehova arokũrathima. Thiĩ harĩ ũcio ũngĩ mwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie. Ambarariai moko na igũrũ mwarie kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ TV-inĩ citũ, Theophilus TV, Mũrata wa Ngai TV, inyuothe Jehova aromũrathima. Tamarathime iwega na gĩkeno muge Jehova aromũrathima.
merei nĩ tũmwendete na wĩra ũrĩa mũrutĩire Ngai ndekũriganĩrwo nĩ inyuĩ. Ona ithuĩ tũtiĩconorithia wĩra wa Ngai, na wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Wĩra ũyũ ti wa bamĩrĩ, nĩ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, na Ngai ũrĩa tũhunjagia. Twaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kũrĩ andũ othe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, naguo cai ũrĩa tũkũnyua na mũgate ũrĩa tũkũrĩa ndawamũra. Cai ndaũtua thakame ya Gatũrũme, naguo mũgate ndaũtua mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge Ayure jamba, Yesu murako.
utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩrio na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete.
Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo ndĩkamarũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani tũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Theophilus TV, Murata wa Ngai.